Thangi muno makiria mariri wa Inoro TV muthenya ungi mwega wa mwambiririo wa kiumia giki tariki 20 mweri wa mugwanja mwaka wa 2026 haria hothe uragitwirorera nda kunyita ugeni thiini wa tabarira ya uge waku na ire gukinyagira o kwambiriria thaa 5 kinyagia thaa 7 cia miarahuko muthenya wa Monday dikoragwo ndi wika tukoragwo na gathoni wa njehia no ni undu wa maundu magitiganite no guthii na mbere na kwamba kuhuruka no ni tugukorwo tukinyitana nake Jumatatu ria ege kete ne gatho ni undu wa gwitikira gucagura thiko ciothe ceceni ya Inoro TV tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi tukiaririria maundu megi maria turathomire wega kuma kuri mwena wa Olkarau bururi wa Kenya urathomire atia aikari ya Olkarau marathomire atia na ningi gicigo gia gatagati giatigwo kiriha na maundu uria megugikorwo magiikara thiini wa gicigo giki mwena wa mung'ethaniro kiuga ati ero rirari kana urari mucamio kuri mwena wa thirikari na aria marakiuga ati matikoretwo magithikiriria makakiuga ati aikari ya Olkarau nio marari mbere gucamura thirikari nigetha ikorwo igithikiriria na nitronete tabarira nyingi iria ciragithiaga na mbere mwena ucio hindi no yothe ya campaign ni mwenyewe ndakiri mwena ucio na ni twakionire uria maundu magiikarire guku Samuel Gotho akiriwe muhotani kana mujumbe mucagure thiini wa gicigo giki kia Olkarau tugukorwo na ageni matiganite ndigukorwo ndi waika muthenya wa umuthi tugukorwo na ageni matiganite aria tugugikorwo na umuthi thiini wa studio cia Inoro TV ndakiona Archbishop Josam Kariuki uyu ni muikariri giti wa ngwataniro ya hujia kuria mwena wa Nyandarua niwe tugugikorwo twire nake twina Annabel Joki uyu ni wakiri orondo mwena muteti kuma okuria mwena wa Kabete na ningi twina Alexander Mushagi uyu ni wakiri na muthathauri wa maundu makegie uteti ni tugukorwo tukiri nao no tugukorwo tukinyitanira na andiki itwa mohoro kuma kona citiganite cia bururi wa Kenya na nigetha matuhe uge waku ona magituheaga uge waku no wega onawe unyandikire unjire uria maundu magiikarite kana uronire githurano giki kihana atia ni mariko urakorirwo githoma ni mariko urakorirwo ukiona thiini wa gicigo giki kia Olkarau na hihi mwifangire wa uteti wa gicigo giki kia Mount Kenya ugukorwo uhana atia mwifangire wa uteti wa Mount Kenya ugukorwo wikarite atia mwena wa thirikari orodomwe na mwena wa mung'ethaniro nyandikira kwitukira njira citu ciothe ni nyambiririe kana ni hingurire nie riakwa rengi gukuririkania njitagwo Gishimo Joseph tukiambiriria na mamwe ma maria turi namo gethaini giki ni ati mwahumwe wa atongoria kuma kuria kaunti-ini ya Kakamega no mathiete na mbere na guthingiriria President William Ruto kwa mura minister wa Thothaia ati Wycliffe Oparanya ugatuika munini wake mwerekera-ini wa githurano kinene giukite makiaria mari gicigo-ini kia ubunge gia Shinyaru abunge acio na aria ni amemba a kiama kia ODM marauga no nginya Oparanya athukirwo mweke uyu kuona kuringana wingi wa kura na iria cire thiini wa gitaru giki kia irathiro wa bururi akiaria thiini wa igongona-ini o riu Oparanya ni akinyiriria ati yura gikiaga ndari ihinde gutiganirio tongoria wa kiama kia ODM akiuga ati we ni umwe wa aria manjiriirie. Sisi tumetembea na ndugu zetu wa ODM wote Kenya mzima. Sasa hivi wamefika mahali wakasema huyu mheshimiwa Ambetsa Oparanya is the senior most in the hierarchy ya ODM kwa kukaa na baba karibu sana. Sisi watu wa Murembe, sisi watu wa Luya, sisi watu wa Nyanza, sisi watu wa Coast, kwa sababu wale watu wamesema hawampendi, sisi tuko tayari kupenda yeye. Tunawaomba muende mchukue kura ili wale ambao wanasherehekea baada ya kushinda kiti kimoja pale Olkarau, wale wanasherehekea midhili ya kuku wa kienyeji akitaga yai moja, tunataka tuwaonyeshe kivumbi mwaka ujao, mwaka wa 2027. Mimi ni mwanzilishi mmoja wapo wa wanzilishi wa hii chama na siwezi kukubali kutoka kwa hii chama niwachie watu wengine, na nimeinvest kwa hii chama hii miaka yote kuanzia 2005 kufika saa hii.
Tagithie na mbere nayo baratha ya athuri a ruriri rwa Ma ni meranĩire kunyita mbaru President William Ruto thiini wa kĩhĩtahĩtano gĩa gũcoka thingira-inĩ wa iregi thiini wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte kũiyũkia itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani. Makĩaria marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok, athuri acio arĩa marathimĩte ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ĩyo Samuel Ole Tunai gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũseneta wa kaunti ĩyo kũrũmĩrĩra kĩrĩa marauga atĩ nĩ ũtungata wake ũrĩa wĩkũranĩire hĩndĩ ĩrĩa arĩ gavana, na marauga atĩ kaunti ĩyo nĩgunĩkĩte na njĩra nene rungu rwa wathani wa President William Ruto, na nĩkĩo maramũhũrĩra ndebe thĩinĩ wa gĩthurano kĩu. Ruto pia amefanyia wa Maasai kazi kubwa. He has done a lot of work to the Maasai community. What we request as a community is to extend the generosity that he has showed to the people of Narok and to the people of Samburu. Na kwa nini jamii ya Wamasai wasahau mtu kama huyo? Huyo tunaambia tuko pamoja na yeye. Sisi tumeona ya kwamba kuna mtu anaomba kiti kwa haki. Tumesema kwa kauli moja kama jamii ya Wamasai. Na mimi nataka kuhimiza wa Kipsigis ambao wanaishi Narok, tuwe kitu kimoja na tuhakikishe tuko pamoja na Wamasai. Rais Ruto wajue Kenya wanayumba asiongobe wa Maasai. Nataka kuomba wale wanaragaraga wakae tu akijua wa Maasai miamoa. Natiko mureka riboti ĩngĩ ũrarĩ mũthenya wa mwanya kũrĩa thukuru-inĩ wa secondary wa Graceland mwena wa Nyahururu magĩkũngũĩra mũthĩ wa ũndũire na ũrĩa matabanagia oro mwaka. Nĩ mambura maragucĩrĩirie aciari, arutwo oro ũndũ ũmwe na ageni kuma mĩena ĩtiganĩte gũkũngũĩra ũndũire ũtiganĩte, na kũrĩa aciari mathingatĩtwo gũteithĩrĩria ciana na kũhĩmbĩria na gũtaũkwo wega ciĩgiĩ ndũire ngũrani cia gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩguo makahotaga kũingĩrana wega na gũikarania. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi nĩarekinyitie mwena ũcio. Nyĩmbo cia ũndũire kuma ndũrĩrĩ itiganĩte, marebeta, mĩhumbĩre na mĩrĩre nĩcio igemetie mambura maya ma ũndũire thukuru-inĩ wa secondary wa Graceland Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thukuru hamwe na Samson Mwaũra nĩ atĩ muoroto nĩ gũcokanĩrĩria arutwo na aciari kũmonia bata wa kũhĩmbĩria ndũire ingĩ na mĩkĩre yao ya maũndũ ngũrani. Ũyũ no ũndũ ũgathĩrĩirio nĩ aciari makiuga nĩ ũgũteithia arutwo kũhota kũmenya kũrĩa maumĩte na harĩa marĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũcelebrataga ũndũire witũ na mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa mĩhĩrĩga yothe ĩrĩa twĩna gũkũ thukuru, tũkehumba ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa twehumbaga hĩndĩ ĩyo tene, tũgoka tũkaina nyĩmbo o ithuothe tũkaheo kahinda kau. Mũthenya ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ mũnene tondũ andũ mokaga hamwe na makamenya atĩ ithuothe twĩ bũrũri ũmwe, tũgakenanĩrĩra ũndũire wa ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ. Na nĩ ndĩrakena tondũ ciana citũ irathiĩ ciguanĩte makĩria, na nĩ tũramenya wega atĩ twathiĩ na mbere ona bũrũri witũ nĩ ũkũiguana makĩria. Tuge nĩ ngenete mũno na nĩ ngũria ciana citũ cirũmĩrĩre mĩtugo ya culture yao. Akorwo nĩ mwana Mũgĩkũyũ arũmĩrĩre culture ya Ũgĩkũyũ wao, na nĩgetha agakorwo arĩ na mĩtugo mĩega mĩthiĩre-inĩ yake itũũra-inĩ, ona rĩrĩa arĩ cukuru, ona rĩrĩa agakinya kwandĩkwo wĩra. Arutwo magũĩte kumanagia na monanio maya nĩ mataũkĩtwo ciĩgiĩ ndũrĩrĩ itiganĩte cia bũrũri na ũrĩa ũmenyo ũyũ ũngĩmateithia kũnyitanĩra na kũhĩmbanĩria. Aciari marathingatwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrera ciana ciao wega na kũmonia bata wa kũnyitĩrĩra ndũire ciao hamwe na rũthiomi nĩguo itikahuke. Activity helps me coexist with other people in class easily because we can relate from every community, because we have to accept the fact that Kenya has so many communities. It has helped me to interact not only with fellow Kikuyus but other ethnicities. It has brought a great bond to all of us, and I hope this bond continues to exist even outside. People have shown different culture. Tondu rĩrĩa ma interact gũkũ rĩ, ona na kũu nja mathiĩ nĩ megũkorwo makĩ appreciate na niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ nga appreciate Mũjaruo,
muturukana kinya ngenda miturire yao. Nitirona uhoro ucio wi wa bata muno ciana kumenya uhoro wa unduire wao na ruthiomi rwao tondu nimamenyaga makiria uhoro wa kwi express na uhoro wa kwimenya makiria na kumenya kuria maumite na kuria marathie na koguo magakorwo na uhoro wa gutia aria me mbere yao. Ngiribotera Inooro TV kuma Nyahururu county ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Na hau neho murero wa Inooro TV tugwitheraniria mohoro ma ithaa riri maria tukiuma namo muthenya wa umuthi na nigetha tuhe mweke ndereti tuyambiririe ya muthenya wa umuthi gukuririkania tu turamurika ni maundu mariko turerutire na githurano kia Olkalau kuria tugwikorwo tukiaraniria na ageni aitu aria mekinyetie thiini wa studio kuma muico ria wakwa mwena wa motho ndina Archbishop Josam Kariuki uyu ni muikariri wa ngwataniro ya hujia kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua. Karibu sana Archbishop. Gatagati ndina Annabel Joki uyu no wakiri rondomwe na muteti kuma kuria gicigo-ini kia Kabete rondomwe na Alexander Mushagi uria niwe wakiri na muthathauri wa maundu megie uteti. Karibuni sana, twambiririe Mogwa ladies first. Annabel, tule weekend yaku irahanaga atia na hihi kwa njira nguhi ithurano cia Olkalau cirakurutire atia? Weekend yakwa irari njega muno. Wa mbere ni undu wa uria andu a Karau marekire na Spain na iragicokera tamura Argentina hwai, koguo nie ngiukira umuthi no nginya aria cia ufi no nginya ndukirire ndi mundu mukenu muno na ngioka studio ni nguthikagiriria rwimbo rwa muini witagwo Peter Kigia reke tumanu ndathikiriria ugithikagiriria rwimbo ni entertainment no umuthi ni nguonaga wina references nyingi muno tondu ni hari uhoro wa uria tuiri uri ungi riu eteithie ni turaigua ni uhoro wa Judas wa kunyanire Jesu, ni turaigua mutongoria Rigathi nake akiaria ni arari uhoro wa atongoria a kirima-ini aria conduct yao itarari njega na njuge kwa njira nguhi andu a Karau ni marekire undu mwega muno tondu ni wega andu a bururi uyu mamenye ati ti hindi ciothe waheo handouts kana indo cia mahaki ati riu wathie hari rebe-ini ugathura mundu ucio. Angekorwo mithire ya mundu ucio na njira ciake cia kuruta wira itiratwarana na uria murenda kana maundu maria murabatara tandu agicigo kiu gwa kahinda kau ri oya ikiria muroya especially kwa jangikorwo kiumite mbeca-ini cia taxpayers a bururi uyu muwe kiria muroya tondu mwico uhoro no mbeca citu no wathie haria ri mugathura mundu uria murabatara tondu ona angikorwo general election ni next year hari mawira maingi muno bado andu a Olkalau marabatara kurutirwo, koguo no nginya nao makeuria gatagati wa Samina Mushinari no ngihota kumarutira wira ucio na njira njega na ngwiciria ni mareyumiririe na njira tutari tuona andu a bururi uyu makiumira hindi ya by election na msimamo wao ni urakimenyekire. Thirikari ndina kena tondu angikorwo ni thikiririe miario ya andu a mwena wa thirikari kuma Saturday gukinyira ira ni uraigwa statements iria menacio andu acio ni mararia na ruo ruingi muno. Andu acio ni marageria kuoya position ya go sideline Mugikuyu nturaigwa riu ta CS Ruko nake ni aracokerire ciugo ciake cia Mount Kenya East na Mount Kenya West whether or not kirima ni gigwitikira kugayuka ni andu akirima meku decide no gwiciria ni turambirie wega tondu bado ni ndirona andu aria mamenyerete kuheana handout riu nao maisha mao ni mararituhire. Angikorwo ni ronire andu a boda boda kuria mwena wa Trans Nzoia maraugire aca ni ndikwenda reflector. Angikorwo ni roka gutwariria ri indo iria ciothe muratwaragira andu a Olkalau ri ona ithe mambe make atia muturehere cio. Hari ona muthuri ura interview ro mwena wa Mombasa arauga ti wega muthuri urugamirire mucii akarehera mwana omwe indo nyingi na indo njega agatiga mwana uyu ungi, koguo nake ni araigire arakoma thi etereire ikondore riake etereire gas cylinder yake. Koguo ni urona Kenyans ni mara observe maundu maingi muno na ni marauga o uri ureka na kuu uke weke uguo ku
uko gwitu angikorwo ni national government kwa twete tuone uria maundu meguthii. Thank you Annabel. Reke njoke he Alexander Wamirie tuthie maguta-ini. Alexander, twari nawe kuria mwena wa Olkarau na ni twakenire uria maundu maragithie na mbere weta muthathauri wa maundu megi uteti na wa kiri maundu maya mothe marahanikire kuria Olkarau mara thomithia mu Kenya na we mundu kiumbe githomo kihana atia? Thank you bwana Geshimo. Nie neta murugamiriri wa Mount Kenya East. No kwamba kuga weekend yakwa na era imbega. Ninyi murero tupigane. Try Korea ground mwena wa Runyenjes constituency nyambe ngethia ikaria gicigo mbunge kiu nimeretu yo avamwe na no atukuthina na mbere kunyitana gikirima. So woguo auga twai kuria mwena wa Olkalao na yai kind of very unique na guga kindu kiria tuthathomire kinene muno ni ati sauti ya mundu ina space thini wa political space yetu na ati wathi gwikia kura ugi waku ta Mukenya no kwiguika na gutie mundu aguka gucenjia kiu na mbia na gas kana indo wa cionthe. So nguga kiu nikio kindu kiria kinene muno ni aumire nakio ati wese ne twiragwa kura ne ikwewa ithurano kwi mundu atangicindwa gutie na kindu ta kiu sauti yetu ana ne trial na bishop kwi kiugo ke latini tugaga vox populi vox dei kune kuga ati sauti ya andu neo sauti ya Ngai koguo andu akala Olkala ugo mararirie ucio ne Ngai araririe. Archbishop Joseph Kariuki murugamiriri wa ngwataniro ya hujia kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua ungirora wega ona turakire nawe mwena ucio githurano giki kirabundithirie muingi atia etikia atia ateti atia kuringana nawe wita muhunjia? Thank you so much. Kirukia bere nyambe ngeithie eroreri othe aria matweroreire rucine rwa muthi makiria kuma thiini wa county itu ya Nyandarua o hamwe na constituency ya Olkarau. Bere nyambe njuge ona nie ndonajuria weekend ya korera huanaga ndicokerio ikuga horo wa Spain ngereta gwatia Argentina juge weekend ya korera njega muno tondu muthenya wa ira ta kanitha ni turaina ihinda riega muno thiini wa constituency yothe ni turagire na ihinda o makanitha mothe gukorwo tugicokeria Ngai ngatho tondu ni turakoretwo tukihoya muno ni undu wa githurano kiu turari nakio koguo weekend ya korari njega ni tondu irari ihinda ria gucokeria Ngai ngatho hindi mahinda maingi ni tugia na ihinda ria gukenerera taru andu ingi ni marakena ona ithu ni tukenete turi taikari a constituency na undu munene muno na tungika na turonie twike tatungatiri ni gucoka kigongona-ini na kwira Ngai ni wega ni tondu wa thayu uria tuonire thiini wa constituency eyo yito. Undu wa keri joite mirire rucine rwa muthi jokerie aikari othe Akarau ngatho ni tondu ni tukoretwo tukimoria maiga thayu na tithero turonie thayu munene muno ugikika thiini wa constituency eyo yito na undu magwire ndari muikia wa kura ngwiciria ngiono kwambirira na muikia wa kura ukiuga Karau ni ithue ni turaikirie kura ndimacokerie ngatho muno tondu uria tukoretwo tukimahoya ni marekire ni maraigire thayu iguru gukorwo murugamo wa mundu hari urari na ni turacokia ngatho muno na turita kanitha ni turonire undu umwe wa magegania ati andu no makorwo na maoni mwanya no itua ria muthia rikoragwo na muingi tondu ndirana nie thiini wa ikundi kiria ndongoragia ni twari observers na twathire matura maingi muno na tukiona andu matua maria matuire na tukiona murugamo uria mari naguo na ucio ni undu gukorwo ugicenjia kana ugishipo siasa ya Kenya tondu na kuria kungi nao mararumirira marauga ko Karau ni marekire uguo ona ithu no tugeka na Archbishop ngorora wega kaingi ateti magika campaign marari ku kwa kahinda karaihu muno makiria makoragwo makihuthira makanitha guthie gutambia ndomereri ciao na ki hihi makanitha ma Olkarau ni maramaheire o mweke o kana ni mung'ethaniro kana hihi ni mwena wa thirikari ni maraheirwo mweke na nigetha Wanjiku atue itua ria mwisho ni turonire ringi ahunjia makiuga makira Wanjiku tondu tene ni tuonaga ahunjia makiuga turenda uyu yeah
andũ acio othe mararugamite ngwire nĩ ikari a Karau na tondũ nĩ ikari a Karau rĩ nĩ etikia makanitha maitũ kanitha ũmwe kana kanitha ũrĩa ũngĩ o to ũguo woria nĩ tũramahire mweke na maroka makanitha-inĩ na ũrakoraga mũthenya ũmwe moko nĩ mũteti ũkaigua aspirant athiĩte kanitha ta ithatũ kana kanitha inya na nĩ tũramahea mĩeke ĩyo maoka makeyaria no mũthia tũrĩ ta atungatĩri tũreraga andũ mũndũ agatua matua kũringana na ũrĩa ekuona kwagĩrĩire tondũ kanitha tũtingĩmatuĩra matua na rĩrĩa rĩothe mũndũ tondũ nĩ maroka kanitha makauga akibishop hoera akibishop njiga mbere ya Ngai ũrĩa tũremeraga nĩ atĩ tũkĩmahoera tukauga tukera Ngai wendi wake wĩkĩke koguo ndũrarĩ wendi wa mũndũ wothe nĩ wendi wa Ngai na ũguo kũrekĩkire tũragĩa na mheshimiwa wa Douglas Kamau ucio ũrarĩ wendi wa Ngai na no nginya tũtĩe Ngai nĩ ũndũ ũguo na Annabel nĩ tũronire indo nyingĩ mũno makĩria cigĩtwarwo kũrĩa mwena wa Olkarau na tũrona ũthii wa na mbere na njĩra nene ũgĩtwarwo mwena wa Olkarau thirikari ĩracoka ĩrahotwo tondũ Samia arakĩoire kura makĩria ma 35,000 gũkũ mũrũĩrĩri wake wa hakuhĩ mũcina gĩkĩoya kura 5,000 ũndũ ũyũ ũrera thirikari atĩa kana ũrauga uge wa mũikari wa Central kana gĩcigo kĩa gatagatĩ nĩ atĩa marenda kwĩra thirikari? Ngwĩciria ũrĩa andũ marendaga kwĩra thirikari nĩ atĩ wa mbere ndũngĩgũra mũgambo wao na ndũngĩgũra kura ciao atĩ o megwĩka ũrĩa o marenda kũringana na ũrĩa mathomete ground yao kũringana na ũrĩa mathimithanĩtie aspirants aya makona ũyũ nĩwe tũngĩhota kwĩhoka gũtũrutĩra wĩra na ũndũ ũrĩa ũngĩ maraigire ngwĩciria nĩ gũ challenge thirikari atĩ ndũngĩnyitĩrĩra nĩ ũrarenga andũ magoti na nĩ tũrarengwo magoti maingĩ mũno na mambia nyingĩ ũgacoka ũkanyitĩrĩra mbeca ici nginya hĩndĩ ya ndagĩka ya mũico atĩ rĩrĩa ũrabatara kĩndũ kuma mũikari wa Olkalau kana constituency ĩrĩa ĩngĩ yothe atĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrarehe maendeleo tondũ ona nĩ ũraiguaga andũ aya makĩarĩria andũ a media kana ona bloggers aya makoragwo na TikTok channels ciao makoria ciroka thaa ici nĩkĩ ciraregete gũka last year nĩkĩ ciraregete gũka 2024 nĩkĩ koguo kona ona Wanjikũ no arathiĩ akĩũhĩgaga nĩ aramenya nĩ harĩ county government na nĩ harĩ national government na maũndũ ma national government ũũ nĩguo mathiaga ũndũ ũngĩ gũgoka kĩũria bado kĩa accountability tondũ indo ici irokaga rĩ ciraimĩte kũ mũndũ gwĩtwo CS Rũkũ ũmũthĩ rũcinĩ he kũndũ gũthiĩte radio interview no rĩo kĩũria kĩu augire nĩ mbeca cia UDA marahũthĩrire iria makoragwo mahetwo allocation ta kĩama nĩ political parties fund no ngakĩũria atĩrĩrĩ hihi kwahota gũkorwo nĩ mbeca cianyu mũrahũthĩra ta kĩama na onamenya mũkũhũthĩra mbeca cianyu ta kĩama rĩ no mũgũre indo kuma mũndũ o wothe gwagĩtuĩka atĩ indo ici ciothe mũragũraga majority ciroka na tag ya thirikari tondũ angĩkorwo nĩ ikondoro rĩ andũ arĩa mendagia makondoro bũrũri ũyũ nĩ aingĩ nĩ kũrĩ Maharaja nĩ kũrĩ Bob Mill nĩ kũrĩ kĩ we cianyu rokire na mũhũri wa government of Kenya tũtarũ tũrathomaga State Department for Fisheries na Gatia gasi rokire ya National Oil na nĩ tũrĩ ya Rubis nĩ tũrĩ ya Ola nao no ĩrokire gasi ya kambuni ĩrĩa ĩkoragwo inyitithanĩtie na kĩ na thirikari tũgakĩũria kana mwena wa accountability hihi nĩ maratwĩra ma tondũ ngwĩciria mbeca ici irahũthĩrirwo kuma mwena wa national government ti mwena wa UDA na ũkona rĩu nĩkĩo nginya ũrona aikari a constituency iria ingĩ na county iria ingĩ makĩũria ciũria iria maroria na amwe magoka makĩaria na maruo maingĩ mũno tondũ o ũrĩa andũ a Olkalau maraugaga niĩ ndikwenda gũkomera ikondoro rĩu tondũ gwahota gũkorwo nĩ ikondoro rĩrabatara gũthiĩ gũteithia mũndũ handũ thibitarĩ-inĩ rĩ ĩyo ũgakora nĩ ma he andũ maratuĩkire kĩ deprived koguo kona Wanjikũ nĩ ohĩgĩte mũno na Wanjikũ ndegwĩtĩkĩra mũndũ amũhũthĩre ũru koguo Wanjikũ arenda kĩrĩa gĩgĩake angĩkorwo financially ya budget nĩ twabanga tauga mwena wa Olkalau nĩ mekuona 8 kilometers of road we ta thirikari mũgatigĩrĩra 8 kilometers of road nĩcio meka atĩa nĩcio mona angĩkorwo nĩ marabatara gwakĩrwo demu na nĩ mũramĩbangĩire ũgatigĩrĩra nĩ weka atĩa nĩ wahingia ti kũnyitĩrĩra indo ici ũkahinyĩrĩria mũikari ũyũ wa Olkalau kana Kenya yothe ũkamũhinyĩrĩria atĩ rĩrĩa thĩnĩkĩte biũ rĩrĩa arakaya
riria arorete riu ginya gukua ngoro ere Ngai amwe hindi riu niguo uroka na indo ici ciothe nyingi within a short period of time ati tondu hekiria we urenda kuma kuri we koguo ngwiciria kiu nikio muikari wa Olkalau aratuire na indo icio maraheirwo na matina hitia tondu agikorwo cirakirihitwo na taxpayers money ri hatire kindu kia mundu tungikiuga Alexander ndona ta mangira agibatie gucokia guoko thengia wa uthii wa nambere uyu magicokie guoko wana Geshimo uga ne mbosera va my sister rekereria wakili ne tronire andu a Olkalau mena muonere ngurani wa maundu tau ne aroririe kwi vandu nonire atumia very elderly makiuga ne maici ati ana makathura mundu atai thirikari ri ne maici maendeleo magawa kinyako kwa tondu mbeca ne mbitukie thiine wa budget ukegwa makiuga ati ne maici ana kuthondekerwa njira it is their right koguo mativati kuthura mundu tondu ne mathondekerwa njira na kutumirwa mathibitari and what have you so kuroneka kwina a lot of civic education and kuelewa pio na guga no wega bado tumenye ati it is ne sign ati kisigo kia Mount Kenya kiwavo ki united ndeto inorego cia Mount Kenya East and West ni na kwira nyumite Embu in Runyenjes constituency na ni ground tondo neretie gite kia Monjumbe Runyenjes constituency na messenger ikuone ati o mararugama meva mweta kirima koguo no wawega turirika ni irae message bega kuonania ati kirima it's a very crucial part ya any presidential election going forward na nikio rona nginya marakara mauma hivyo na nikio rona nginya thirikari ya investite mbeca nyingi ugo thiini wa Olkalau kuonania Mount Kenya ndingivuthwa as we go forward to 2027 election. Archbishop ongirora wega maendeleo maria mararehirwo ku mwena wa Olkalau meguteithia muikari kuringana nawe na njira iriku na hihi ni urona ta mangithie na mbere kana mekurugamira riu hau turakinyirie githurano ihoya ritu ni maendeleo macio matikarugamira hau ni tondu aria mararutaga wira ucio ni mararehetwo ni thirikari na thirikari no erigite-ini koguo no tuhoe maendeleo marehagwo ko ni kindu ta barabara irakwo oko ni kindu ta demu oko ni kindu ta thibitari ni turakirwo stadium na maundu maingi maria makoretwo magithi na mbere ni ihoya ritu mathie na mbere tondu kiu nikio kihoto kia muingi wa andu a Karau na njoke njuge maendeleo macio ni megututeithia ndauga ni megututeithia tondu umwe aria meguteithio tuli ta andu a Karau koguo korono marike ni tukugia no teithio munene ni tondu ngikwa ni kindu ta thibitari ire koretwo giakwa ya JM Mashuja iyo thibitari ingirike tuike level 6 ni tugukorwo na uteithio munene muno tondu thiini wa Olkarau kana Nyandarua in general gutire level 6 hospital koguo ria tungigia no ndu wa gucaria urigitani specialist kaige tuthiaga kundu ta Naikuru na ugutigo kwagireire oko ni kindu ta stadium njoke hau ha thibitari ugituika ni kurika KMTC ria twinayo hau to twina KMTC ni kota gukorwo ikiongerera ciana na ciana igukorwo ci hau kaige ona ituko githie internship tondu wathi wakora thiini wa thibitari thiini wa KMTC iyo ciana ithia nginya kundu ta Nyeri igoka nginya Kenyatta ni tondu facility ya twina cio thiini wa JM itirahotithia ciana icio gukorwo igithoma oko ni madagitari gwika internship thibitari ni kugia na ni gukorwo ikigia na madagitari maingi tondu ona twagia na madagitari maingi maroka internship ugo no gwarigitani andu meguteithika oko ni kiruta stadium teo talent ya ciana citu ni gukorwo ikirorwo na ni gukorwo igikora koguo in general twauga maendeleo macio ni meuka gututeithia na ni mahoya maitu matiga ikurugama hau ni tondu wa maumirira makura tondu aria maruta wira ucio ni aria me thirikari na no thirikari yo igite-ini nginya muthenya wa muthi ni tukuhope wira ucio othe ni mekurikia ni tondu wa muingi uria maratongoria atabarira iria mararehira kihinda giki nio priority ya muikari wa Karau kana kwi maundu mangi marabatie kurora tigaga ma kurehe boti thiini wa demo maundu maingi maria marokire mena bata thiini wa county thiini wa Karau togo ndagweta tiga no ga kindu ta boti andu maritie muno horo wa boti iyo boti icio ndaiwa ni igire na tiga horo wa boti maundu macio maingi mokite mena bata
na korwo mothe nĩ marĩke ũma nĩ atĩ aikari a Karau nĩ megũteithĩka toguo ndakũgwetera tarĩu he bara ĩmwe rakwo hau na nĩ rambĩrĩirie yumĩte kũndũ gwĩtagwo Ithagani ĩgathiĩ Ngorik ĩgathiĩ Kanjuĩrĩ bara ĩyo gũthiĩ nyitithanie na Ikuru ĩcoke yũke nyitane ĩthiĩ nginya nyitane na bara ya Ramĩthi nginya Kiambu koguo korwo bara icio ciothe nĩ ithondekwo korwo maendeleo macio nĩ makorwo mekuo nĩ gũkorwo arĩ ũteithio mũnene mũno na no nyende na njũrie nĩ tondũ gĩthurano nĩ kĩrahĩtũkire maendeleo macio na mĩradi ĩyo ĩrambĩrĩirio ĩtige gũkorwo nao nĩ ũhoro wa ũteti ĩkorwo nĩ ũhoro wa gũkũria bũrũri tondũ bũrũri no nginya ũthiĩ na mbere. Ndĩrona Anna Mbero agĩciria hihi tokorwo maendeleo maya mahota mũikari wa Karau a change mind tũgĩkinya gĩthurano maendeleo maya no matũme mũikari wa Karau acenjie meciria rĩu anga thirikari nĩ njega. Ndigwĩciria tondũ angĩkorwo mũikari wa Karau nĩ aroragia maendeleo maya maroka thaa ici nĩkĩrĩ nĩ kuonania nĩ harakoretwo na gap kuma mwena wake wa national government na tokorwo nginya mũjumbe wao ũrĩa ũrarĩkirie gwĩtwo nĩ mwathani ona angĩkorwo nĩ arageragia kũmarehera maendeleo maya rĩ tokorwo mahoya make he handũ marakinyaga mwena wa national government magacoka magakoma kana hihi he mũndũ ũrafrustrataga tondũ nĩgetha mũndũ ũrie kĩũria kĩu nĩ kuonania he kĩndũ erigĩrĩirie gwa kahinda na kĩndũ gĩkĩ nĩ aragĩtagĩrĩra mũno na gĩtirekaga atĩa gĩtirakinyaga koguo niĩ wasiwasi wakwa ti atĩ mũndũ wa Karau no acenjie mind aca angĩkorwo mũndũ wa Karau nĩ egũcenjia mind rĩ no acenjirie mind tondũ nĩ etĩkie yes thirikari ĩno ĩraruta wĩra tondũ nĩ irenda kũndutĩra wĩra ndĩraruta wĩra tondũ he kĩndũ ĩrehoka nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũmĩhe njoke njũrie njoke ngwĩre bado ndingĩrĩ na wasiwasi tondũ rĩrĩ ona ũrĩa thirikari ĩracokire ĩrabehave thutha wa kũmahe indo ici ciothe rĩ bado nĩ ĩratigĩrĩre mũikari wa Ol Karau na ciũria cigana ũna tondũ woka wahe goodies nyingĩ arabu rĩu mũthenya wa by election naguo woka na mĩcinga woka na water cannons wakinya handũ wambia gũikĩria andũ tear gas andũ erĩ nĩ marakuire unfortunately na pole kwĩ family ciao gũkuirwo nĩ mũndũ wanyu is not a small thing ihũru rĩrĩa na ithenya rĩrĩa mũndũ akoragwo atigĩtwo narĩo ti kĩndũ gĩa kũhũthia koguo ona thirikari no nginya ĩte mũcemanio na ĩke ũthuthuria ĩyũrie wĩra wayo nĩ ũrĩkũ exactly tondũ ndũngĩ-delay maendeleo ũcoke ũrehe maendeleo maya na entitlement na wona ta kĩrĩa we ũrabataraga kuma mũikari ũyũ wa Ol Karau ndũkuona rĩ rĩu ũka decide kũhũra mũikari wake wa Ol Karau na ndĩrakenire video ĩmwe ndĩreroragĩra atumia watuĩkaga mainagĩra ngari cia Moses Kuria na Sabina Chege makĩmeraga aca gũkũ tũtirenda ngari mera ngari coke thutha ũkaigua ũmwe video-inĩ akiuga na tũtikamaikĩrie mahiga koguo ti atĩ mũikari wa Kenya nĩ capacity akoragwo agĩte ya bara kana ya violence nĩ gwĩcagũragĩra we mwenyewe aca tũtigwĩka atĩa tũtikũrũa koguo angĩkorwo mũikari ũyũ wa Ol Karau nĩ arauga tũtigũikĩria ateti mahiga rĩ ona angĩkorwo tũtiretĩkania na ũrĩa mareka rĩ we ta mũthigari rĩ no ũrĩhagwo nĩ mbeca cia mũikari ũyũ wa Ol Karau rĩ iria arakĩrengwo mabiacara-inĩ make kana rĩrĩa ararĩhwo mũcara rĩ we hinya wa kũhũra mũndũ ũcio rĩ ũraimako na mũndũ ũcio hatirĩ watho egũbunjaga koguo harĩ na maũndũ harĩ na maũndũ bado na makinya thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkinyũkia nĩgetha mũikari ũyũ wa Ol Karau ambie kũgĩa na faith kana kwĩhoka na agĩe na wĩtĩkio atĩ thirikari ĩno nĩma nĩ ĩrenda kũmũtungatĩra na bata wayo nĩ gũteithia mũtũrĩre wake. Nĩtũronire Alexander ũhoro wĩgiĩ gunism tũrona maabitha a borithi arĩa mehumbĩkaga magĩthiũrũrũka kũu na kĩgĩa na gĩthagathago hihi kĩwatho maũndũ maya mothe nĩ marabatiĩ gũkorwo makĩhanĩka na nĩ wakĩigua nĩ tũrateire nginyagia mbeũ njĩthĩ kĩndũ kĩa mbere gĩcimo ũkaroria article 81 ĩvete ũigĩrĩrĩki wa wikia wa kura kwa IEBC na ithurano ikorwo na uigĩrĩrĩki na ina free and fair elections wavo kwa kwena Elections Act ĩrĩa yugaga atĩ ũndũ wa mbere maũndũ mao mavaki mativati kwa mai kwa ithurano rĩ ũndũ wa kaĩrĩ gũtivati kwa kwena violence na kuoneka thĩinĩ wa violence nĩ kũra dilute kana nĩ kũraringũra credibility ya ithurano icio tondu ukona violence yo yaokire
wa period ya kuthurana, within time ya kuthurana. That means kwe mundu atavota kuthurana na no enda kuthurana nundu violence ni yaumira. Koguo utumiri wa violence na gunism icio kwe andu maimiro yaki yao ya kuthurana, which is a constitutional right. Na ciuria ikaumirira vau ikauria atiriri ririkana mbara ino ciambirie nginya mbere ya ithurano. Tuonire rori ya DCP igiatakwa varia Olkalao Gilgil highway na nginya umuthi tutianagia turero nokwa muthuthurio rathi na mbere. Ringi twegwa statement ya cabinet secretary wa ugitiri wa thiini auga nemagwika thuthuria no te waroria andu acio nginya equipment iria mai nacio icio ni equipment either ni cia thirikari kana mundu mwetikirie ni thirikari, tondu magakorwa matingivota kunyita andu acio within the shortest time period kamaratwira kwe andu engi ya thirikari kana mundu mwetikirie ni thirikari, tondu magakorwa matingivota kunyita andu acio within the shortest time period kamaratwira kwe andu engi mararan a parallel system ya ugitiri wa bururi. Na diga ngwire bwana Gishimo, thirikari ikienda kuruta wira ni rutaga ukaririkana nginya riria mahagora Gachagua wira warutagwa nginya utuko riria marenda kunyita mundu ataiva mwena thirikari mundu ucio ndathiragia nginya mithenya iri. Koguo ukona ugotocio wena thirikari kuensure andu acio ni manyitwa ukona kwina party evo na ngwiciria bando intention ingi yao ya gutumira mbara ni kuvothia IBC, tondu akenya ni makuyuria IBC ni kuvota kuthurithania ithurano fair wakora kwina mbara. So utumiri ucio wa gunism na mbara ni undu thirikari ibati gucokia ciuria. Na one thing nengiuga wa vauva IBC gutaina mbara icio nguga IBC yarutire wira credible. Yes. Gucoka nayo ya IBC. No muriro wa Inoro TV negatho ni undu wa we uratwarana hamwe na ithuĩ no wega nginyagia nowe uranyandikira kuhituka njira citu citiganite thie na mbere na kunyandikira no kwa ndagika ino njitikirie twambe tuthie nginya kuria county-ini ya Mombatha tuigue nao aikari a Mombatha maronire ithurano cia Olkarau cihana atia. Francis Madi gade goko mwena wa gicwa-ini kaunti ino ya Mombatha na kuria turagithie na mbere na ndereti itu ya uge wa muthenya wa muthi tukirona na aikari a guku marakiuga atia iguru rigie ithurano iria irakirekirie gukirikirira cia mwena wa Olkalao magitwire one maundu mariku maragithomire. Reke ndige gute mahinda, reke twaranirie na amwe ao nigetha magitwire maundu maria maragithomire. Hamare twajitagwo Wambui wa Rwino na andu a Olkalao no kumera ni thengio ani marekire kaundu ga bata muno ne andu mareitikia na ne andu mena confidence nyingi muno ani maratumire yani tuko sisi kama Wakenya tuwe ile nguvu ya kuji yani ni magedirie muno yani tuye tuona oguo bururi wothe mugima twagiriwe kuoya maundu mau ma Olkalao ni maratwoire tulichukua nini mob sana yani unaona koko ate ni marenyita muno na makehitikia tulichukua nini kitu ya muhimu sana huko Olkalao na big up kwa mheshimiwa wako. Mimi naitwa Pro Steve kutoka eneo la Gwitembe, Migori County. Ile kitu nashukuru kutoka Olkalao ni ile kitu ambayo imefanyika siku ya Alhamisi tarehe 16. Olkalao ametufungua macho sisi kama Wakenya, vijana na kwa wazee. Ni wananchi walinde kura zao kama vile ambavyo vijana wa Olkalao walivyofanya. Na hii uchaguzi inayokuja inafaa tushikane kama Wakenya, tutafute amani na haki yetu kama Wakenya. Hema letu wajitagwo Eriki kuma mwena wa Embu County na Karau ni ratuthomithirie maundu mamwe manene muno nundu ni turamenyire riu andu ni kulinda kura yao, watu walinde kura yao, hiyo election nyingine inakuja kabisa. Na hapa tunasema ni one time pia. Jitagwo Joseph Kibe yareirwo mwena wa Olkalao ndirakenire muno ni kuona Olkalao mena umoja. Jenzi ya Olkalao ikarite kabisa ikimenyaga ati gutie na unyanyasi au no mwana nini kura ni marageria gucirinda wega kawaida na ni turacokiria ngatho muno ni undu wa mwena wa Olkalao. Nie ndi mucerero wa Olkalao no ndironire yani mena umoja, yani mena umoja koguo kwithurana gigiuka nitugukorwo tunyitanite ithuĩ ta Kenya tukorwo kabisa tukionaga kabisa tuone kabisa ati Kenya ni tuhinyiririkite muno ni kuonania kabisa ati ta ithuĩ ta Agikuyu muno tuonete thina muno ni gukorwo ati riu ngihura mathabuta ma wira turaruta wa matatu maguta niguo me iguru
yani urainuka mucii nduri kinya ciringi ona imwe na wageria gukinya mucii wageria kwira mutumia nduri kindu wairuka na ciringi 200 agakwira aca kwina wira barabara kuko nä ndä racokia ngatho må ndå nä å ndå wa mwena wa Orokarau må no na nä thengio må no Ngai amarathime må no na makorwo na umoja ta å cio. Ndageithania må no njätagwo Kimani na ndä rakenirio må no nä gäthurano kä u kä a Orokarau. Ndaugire Ngai amurathime må no nä kwaga kuonania tamaa atä no å gå re kura na na mbeca cia må ndå koguo weria mbeca no kura mumenye kå rä a må racitwara na gä kä ngä kä roka kä nene ndamwä hoya tafadhali Kenya ngima handå hothe yarå ma githurano kiu one time githurano kiu kile ndo ginya wogima na maodo ni one time. Mimi naitwa Mshamba Sebetayo, mimi natoka kaunti ya Bungoma. Mimi ninasema ya kwamba Orokarau imekuwa ufunguo wa kweli kutufungua sisi macho. Wakenya wote wajione hapo na election ambayo itakuja 2027 tufunguke macho, tulinde kura zetu ili tusije tukaibiwa. Sisi ni one term na sisi ndio Sifuna. Thengio na ngugiciria no akiiguira aingi marakiuga maundu maria marakionire maroiga ati githurano-ini giukite andu a Orokarau ni marakionanirie muhiano mwega muno wa ati ona akorwo ni marakiheagwo mahaki hari matua maria maragituite magugiikia kura mwena uria makwenda na magakiuga ona githurano giukite he bata andu magitue matua. Thengio muno ndire na mangi andu-ini ha Inooro TV kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Thagio Francis Made gwiciria nä mwaiguira aikari a Orokarau na Bishop kiuria kiria ngwendaga gucoka nakio nĩ horo wĩgie IEBC na ndeto ĩno ĩroka ya kũgitĩra kura ithurano ici ingĩ angĩkorwo mũtugo ũyũ atĩ mwathurana mũgaikara thĩinĩ wa gĩtuo nĩ ũrona ta hagakorwo hehega hau. Nĩ ndaigua ũrĩa andũ marauga na no ndaiguaga ũrĩa andũ maugaga ground ũhoro wa kũmenyera kana uhoro wa gucunga kura undu ucio wikikaga ni tondu andu kwaga imani kana kwaga witikio mbere na security na IEBC no kuringana na uria tuone thiini wa Karau na uria andu makorirwo magika ni tondu ngwirie twari kuu na ni twathungukire andu ni meyumiririe muno magikia kura na andu marikia guikia kura ri andu matiinukire andu maikarire nja ya gate na undu mo wangenirie ri kuria thukuru kuria kureciikagirio andu ni maumire na marikia kuma magithi magikara nja ya gate na ria maikari haria murango-ini okorwo gicimo no agire na mweke wa guthunguka gutire ngari yaingagira kuria kureciikagirio ngwicia no onire nginya ngari ya thigari makiro mahingure mihuko niguo marore niki gikuwitwo uguo ni gutuonia atia thiini wa ithurano ringi hitukite miaka iyo ingi Kenya ni makinyite handu makaga mwihoko na makaga kirigiriro na ni tondu wakwa mwihoko na kirigiriro kiugo kiria kiragwo kura ni ikuiwo nikio wonire andu magiikara nja makimenyerera kura na githurano giuka ukinya muthia andu makeinuka na magietera kura citarwo ni mari na mwihoko na ni mari na kirigiriro undu ringi ndakuria ni ati IEBC uguo marutire wira mathina mbere kuhe Kenya mwihoko ni tondu githurano kingi kiroka giako gikinene gukira giki turonire kia mundu umwe giki yako gikinene Kenya magie no ndu wa kuongererwo mwihoko no ndu wa keri security nao andu aria makwa makirangira makorwo megatagati ni tondu wira wao thutha wa githurano oko ni muthigari egukora rio muthigari okorwo ni aria magathondeka thirikari makorwo mario thirikari no kindu kiria kinene muno ndonire andu ni makinyite handu makamwihoko na andu amakoretwo makimenyerera kura na nikio ndu maugire ni tukumenyerera kura citu kana ni tugucunga kura citu no gikeno giakwa ni ati maikaraga gate ni makauga ndukuingira wero ndukuingira wona waiganira mundu akorwo no ndu ucio wa gukingira uguo na taru haria ndathire guikia kura hetagwo thukuru etagwo AC haria ndaikirie kura hau niho governor ikagiria kura na ria governor akinyire thiini wa cukuru iyo tondu governor akingira na ine kuma daumaga atigire ngari yake fara ya thukuru atigire nja ya thukuru erirwo ni muingi governor ngari yaku ndikuingira uria nake warugamite urathurirwo niwe honorable Kamau
onake ngari yake igire nja na kirondo kuingira na ni ndade ya Bishop na andũ acio othe nĩ makĩnjũĩ nderirwo Bishop iga ngari yaku haha nja tũkumagarie na ngĩthikikia kura koguo nĩ kuonania Kenya nĩ magĩte mwĩhoko kũrĩ andũ nĩ makinyĩte andũ makamwĩhoko kũrĩ andũ othe na rĩrĩa ndaitige ngari yakwa makĩo ngari nĩtũkũrorera na anake maiganona nĩ megũkumagaria ndarĩ kĩu kura makĩnjĩra Bishop thiĩ ũgatũhoere na ũndũ ũcio nĩ kuonania thutha-inĩ ti ũndũ mwega tondũ rĩrĩa Akenya makinyire kuga nĩo marenda kwĩrũgamĩrĩra kura nĩ kuonania nĩ hakinyĩte handũ hakaga mwĩhoko. Na Annabel ngĩrora wega ũhoro wĩgiĩ nĩ tuonete gĩthurano kĩa Emurua Dikil na DCP ona makĩhotwo na tũtionire makĩrehe ngahĩha gĩkĩ kĩa Olkarau nao marahota ningĩ maretĩkĩra cierĩ nĩ kuonania rĩu tũgĩre mwĩhoko wa IEBC nĩ monanĩtie atĩ merĩ ndĩ gũkorwo magĩtabania gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2027. Hau marĩo bado tondũ wa rĩrĩ gĩthurano kĩo kĩenyewe nĩ maruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na gwĩciria ona mũingĩ kuga tũgũikia kura tũcoke tũrangĩre kura icio onaguo rĩu nĩ watũmire nginya IEBC mone andũ agũkũ me serious koguo hatiarĩ na opportunity ya mũndũ gwĩka kaũndũ karĩa gatagĩrĩire na ona nĩ returning officer ũrĩa warũgamĩrĩire gĩthurano kĩu rĩ ona akĩaria na andũ anyu a media ainoro nginya ũrĩa ataragĩria andũ ũrĩa mũthenya ũcio ũbangĩtwo na ũrĩa maũndũ megũthiĩ na nginya ũrĩa kura cikuma polling station cikinye kũrĩa tallying center nĩ harĩ na ũma na openness no mbere tũkinyĩte ũhoro wa gĩthurano rĩ nĩ wonire harĩ na macira marĩ ho ma gũthiĩ kũhaka voters na hau ndigwĩciria IEBC nĩ matwarithirie ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ hahanaga ta hena ubaguzi atĩ nĩ mũrenda gũhanyũkia andũ arĩa matarĩ mwena wa thirikari gũkania ũhoro wa voter bribery na ũhoro wa mĩario na mwena wa thirikari rĩ andũ moria ciũria rĩ IEBC maracokire gũtwĩra atĩ hoka nĩ mwena wa thirikari tũtingiuga really nĩ voter bribery nĩ thirikari ĩraruta wĩra wayo no rĩrĩ ndidire nĩ njugĩte maita maingĩ mũno kuma rĩrĩa twambirie gĩbindi gĩkĩ ũhoro wa timing yes nĩ thirikari ĩrarehe indo no indo ici ciroka kahinda karĩkũ na ciroka na njĩra ĩrĩkũ tondũ nĩ iroka cindo nyingĩ mũno gwa kahinda kanini mũno na thutha ũcio rĩ nĩ cigũcoka kuoneka rĩngĩ tondũ rĩu rĩ twarora actions maũndũ macio nĩmo matwĩraga intention ya mũndũ ũrĩa areciria na gũkũ thĩiniĩ ũndũ ũrĩa kanua gake gataratumuka atwĩre koguo nĩ nguga IEBC nĩ mekwendwo memenyerere mũno tondũ IEBC rĩ no ta referee wa mũbira ndwagĩrĩirwo gũkorwo na mapendeleo ya timu ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ we wĩra waku nĩ kũrũmĩrĩra mawatho ma mũbira IEBC nao rĩ marũgamĩre mũrũgamo wao wagĩrĩirwo gũkorwo na ũrĩa watho ũrauga koguo rĩ mũndũ wothe agĩthiĩ gĩthurano-inĩ aspirant othe nginya nĩ mũcainaga kĩndũ gĩtagwo code of conduct atĩ ndigũthiĩ gũtarũra posters kana banners cia mũndũ ũrĩa tũrabingana nake ndikũrehe ngahĩha kana ngũĩ gũtigũkorwo na mbara nginya nĩ mũheaga county commissioner na deputy county commissioner campaign schedule yanyu nĩgetha timu ya Annabel ĩngĩhĩtie cemanie na ya gĩcimu kũrĩa Ndũnyũ kũgĩe mbara kĩũria kĩa mbere thigari ciũragia nĩ rĩrĩ no uma ho na ndekwagĩrĩirwo gũkorwo hau mathaa macio nĩ ũranyita maũndũ maya mothe makoragwo makĩrũmĩrĩra program fulani koguo IEBC nĩ mekwendwo memenyerere mũno to conduct ya election ginya conduct tũgĩthiĩ gũkinyĩra election ĩyo maũndũ mao rĩ maratwarithia atĩa macira mao rĩ maratua atĩa gũtigakĩhane ta hena mapendeleo tondũ twambia kuona mapendeleo rĩrĩa maratua macira mao rĩ tũtakinyĩte harĩa irebe-inĩ rĩ hau niho rĩu na ithuĩ tũkwambia kũgĩa na wasiwasi tũkĩrigagwo kana wĩra ũyũ nĩ mekũruta na njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩa yagĩrĩire na nĩ important institution ya thirikari ĩhote kwĩrũgamĩrĩra tondũ ningĩ andũ a Kenya tũtihanaine ti constituency ciothe ningĩ ũgũthiĩ ũkore andũ me willing gwĩka ũrĩa andũ a Olkarau mekire harĩa andũ megũthiĩ mavote na mũndũ eke atĩa ainũke koguo we wandĩkĩtwo wĩra nĩ IEBC rĩ rĩrĩa andũ a kũu gĩcigo kĩu ũrarũgamĩrĩra matarĩ ho rĩ bado nĩ ũkũruta wĩra waku na njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ũcio no tũkwĩhoke atĩ nĩ ũgũtara kura icio ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũtarwo na mathabu macio mwarĩkia gũtara rĩ nĩ ũkwanĩrĩra kĩrĩa mathabu marauga
kana ithabu ri gukorwo rikiuga undu umwe nayo ratwira undu ungi koguo no nginya andu metikire kuruta wira wao kuringana na uria contract ya employment irauga na kuringana na mawatho maria makoragwo maikitete marugamirire institution iyo. Alexander ongerera kaundu tanathie guikiria horo wigia ABC. Guga ohoro wa voter bribery no authority voter bribery na IBC na uria mara conduct elections no wega kuga elections is not an event. Te muthenya ucio wa gwikia kura. Election yambagia from way ahead kuma riria makambia kuga ni twambia voter registration such that mundu harigirirwa ku register as a voter na ne I qualified, then malpractices iranjia vau. Toke into campaign to the overall voter bribery na no wega to voteri overall state agencies na state officers. Watho ne specifically ne mugu state officer ndafati ukorwa yake amare wa kionde kana kone katarathie mwena kuegemea mwena mwa siasa. Reason being we state officer tuge we cabinet secretary obati kurutira andu onthe wira wakwa ni mathurire thirikari kana aika koguo riria turona ndeto ta cia cabinet secretaries na permanent secretaries makethie riu kuruguria mirandi na specific time togo wakiri auga riu ne vende ya ithurano ne yakinyaniro maraoka then eka big question na kuongera varia mutungatiri augire Kenya kwina ovoro wa imani kana trust na institutions nikiorona tariu nginya president to munde aka make promise weuza hayo ucio ni twamumenyere mauni maveni ukegwa cabinet secretary wa ugitiri auga ni tugwika uthuthuria andu makauga tuthie ina mbere ni twise ni waguo mugaga so ne varendeka to build trust yo na trust yo no atume kavora watukikuvagiri ithurano wakorwa ni mavetia mekwa ni mundu wa thirikari kana mundu wa mungethaniro mavetia ni maroru kuringana watho tondu watho Kenya does not lack the law. Watho wa Kenya ni mwiganiriu maundu monthe. Ukwenda kuga tembisho. Kugerera ugo wakili mauga process ya githurano is a process. No turatwirako na ona mbere ya voter registration he kindu kibata muno uhoro wa kindu gitagwo ibande. Ni tondu andu magiko makiheo ibande ihinda ria riagirire. Koguo wiromo wa IBC onoko tio maheanaga ibande ni maramenya ati matingiandikithia mundu atari na kibande turie riu ni tondu ni turathie thini wa general election na kwina andu ethi ingi muno marahingukire maitho na marona ni magiko magithi guthurana andu maheo ibande ihinda ria riagirire na marike kuheo ibande na onjaririo kwa makiria mandu andu ethi to ni muthia kuheo ibande muthimu wa kibande warike kuya kibande haria woire ihinda ria ukorwo hetwo uthii urore na woe kibande giaku tota ihinda rire wahota guthie kuri ibande cioagirwo cihurite ku tondu andu matioete koguo ni wega andu maheo ibande ihinda riagirire na mundu apply oko ni mweri umwe oko ni wiki igiri akaheo kibande ihinda riagirire. Thank you. Ni tugucokereria no horo nginya wegie gunism thiko ici ukora gitwika ati mutetie na guns ciake mutongoria na guns ciake no rwa Inoro TV thie na mbere na kunyandikira kwitukira njira citiganite ni ngatho ni undu wa ndumiriri cianyu ni gukorwo ngicithoma thiini wa ithaa riri ringi no turathie na mbere na tabarira ya uge waku na ningi no tugukorwo tukihungura nginya kuria county-ini ya Nyeri tukimenya uge wa aikari ya Nyeri naguo ukihana atia kwa ndagika no njitikiria twikirio hanini ni turacokereria. Juice ni cia mweri umwe atiririgaga twiri ithie no kuvinza na kuira na mwana okweroba na gutunguba na pesa mubuko ukagamba tukone urimi haya tuli Kenya ni wona ici ni nu mweri ina kilo 2 na irendio muthi tarara ona ngombe makama galita 35 gai ngombe mwe my dear husband ni turute maguru ngonia-ini avai no nginya tumarute ona matungu ona kuku inetui akina cia mweri mere matusanure tuchanure ivai ungienda gutoria urimi-ini waku na mbeca cingire muhuko huthira Joy Max Feeds hari nguku ng'ombe ngurwe na ingi nyingi. Joy Max Feeds kuma Kavagara. Juja
ndoa hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku wakahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikari aingi a guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Kwegera reude wa Jesu tarogambirwa thimu yaku hihinya *811 *271#. Twacokereria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ tabarĩra ya uge waku ya mũthenya wa ũmũthĩ harĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ tũgĩgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa tũrakorirwo tũgĩthoma wega kũrĩa mwena wa Olkarau na aikari a icigo iria ingĩ onao makĩrĩ na uge wegemainie na gĩthurano gĩkĩ. Rĩu tũcoke gĩcigo kĩa Mount Kenya na tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa Atheuri nake aratũmenyithia uge wa aikari a Nyĩrĩ wegemainie na gĩthurano kĩa kiumia gĩthiru. Thengi muno tugathi na mbere na tabarĩra ya uge wa kumuthenya ũmũthĩ tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ gĩthurano gĩa kũrĩa mwena wa Olkarau kĩrĩa gĩakorirwo gĩgĩtabanio mũthĩ-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku na kũrĩa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa DCP nĩwe Sami Douglas Kamau nĩwe wakorirwo akĩiyũkia ũhotani ũcio thutha wa gũkorwo akĩhota mũng'etheri wake wa kĩama kĩa UDA ũgwĩtwo Mũchina. Tũkorwo tukĩarĩrĩria na mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya mũrakorirwo mũgĩthoma na gĩthurano gĩkĩ kĩa Olkarau kĩrĩa gĩratabanirio kiumia kĩhĩtũku? Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Kagenyo na niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ. Andũ acio nĩ maratũthomithia gĩthomo kĩnene mũno nĩ tondũ nĩ tũroni ũrĩa marebangĩte wega mũno atĩ gũgĩtua gwĩkwo uchaguzi rĩ tũiya tũgeka toguo tũkehoka ta nyumba kumi ta ũrĩa nyumba kumi mũndũ wa nyumba kumi rĩ amenyaga andũ ake mahana atĩa nĩgetha gũtikarehwo andũ a kuma na nja na to ũguo wiki tũikarie kura citũ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo rĩ tũgũtũra thĩna-inĩ ta rĩu ũngĩrũthĩria nĩ ndĩrarora kũrĩ barabara ciarĩ cia Uhuru ingĩarĩka nĩma na ndiĩ ka MP wa gũkũ gwitũ kana nĩkĩ ekire kana kai ekire atĩa kai gwathirie atĩa tondũ bara ciakomirwo harĩa Uhuru akinyire rĩu no twende maendeleo mokoke nĩguo tũngĩenda. Thengi mũno Karau gĩthurano gĩkĩ kĩragũthomithia na gĩthomo kĩrĩkũ? Nyambĩrĩire na marĩtwa njĩtagwo Mathenge mũhũri wa biacara gũkũ Nyĩrĩ. Njuge gĩthurano gĩa Karau nĩ gĩatũbundithia maũndũ maingĩ gĩatuonia atĩ wa mbere no twĩhokeke na no tũkorwo matua maitũ tũkorwo principled ũrĩa twaugire nĩguo tũkũrĩ na kĩratũma ningĩ Wanjikũ aheo gĩtĩo atĩ ona nginya harĩa Mũgĩkũyũ aikĩtio uge wakoretwo kĩrwo atĩ Mũgĩkũyũ nĩ endete mbeca na Mũgĩkũyũ atĩ nweke maũndũ mothe through mbeca kũrakinya handũ andũ makamenya atĩ no ũrĩe mbeca no tũneo mbeca icio na tũrĩ no tũrĩ indo icio nĩ citũ no twaritũ gũtirĩ mũndũ ũngĩregarũra ũrauga atĩ Gĩkũyũ no kĩgarũrwo na mbeca nĩ maratũkenire andũ a Karau na ndĩrathoma atĩ ithuĩ Gĩkũyũ nĩ tumĩte harĩa twarĩ na wa kerĩ tukamenya atĩ Wanjikũ nginya ũguo tũrĩ Wanjikũ ndarĩ hĩndĩ akagarũrwo nĩ mbeca kana agarũrwo nĩ indo kana agarũrwo nĩ maũndũ marĩa batiĩ gũkorwo gĩkĩrwo nĩ amu atĩ maũndũ marĩa marekagĩrwo maũndũ marĩa magĩrĩire mararĩ uniform of hongo no nĩ wĩra ũrĩa batiĩ kũrutwo nĩ mbeca ciake na taxes so nĩ kĩratũthomithirie atĩ na niĩ hakwa kĩrathomithia atĩ to nginya atĩ mbeca ikagarũra na tũragĩa na ũgĩ wa kũmenyaga tũtirĩtrebagwo nĩ andũ nĩ uge wa mũndũ ũngĩ nĩ tũretuagĩra matua na tukirora ũhoro wĩgiĩ thirikari nĩ maũndũ marĩkũ thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthoma na gĩthomo na gĩthurano gĩkĩ? Thirikari nene ĩbatiĩ kũmenya na ĩmenye atĩ ĩbundithie na Karau na ĩrute na Karau atĩ Olkarau ũmũthĩ ũyũ nĩ maramenyithirie thirikari
wira wako hana tare hongo ti wira wagirire ni rutira county ciothe wira utakorora kana kwina githurano ga gutari ko thirikari ni ikare menyete ati ibate kurutira Wanjiku wothe wa Kenya wira ari Githumo ari Nyeri ari kuria kungi kuria githurano kana gutari ni hinda ya kumarutira wira thengi muno ngogeni na muthuri ungi ahoguo hi akinjire githurano giki kia kuria mwana Orokarau kiragubundithirie ki na ni maundu mariko we urathomire ta Mukenya thengi muno na ni undu wa guka na ithuĩ tũrahe na mĩto ya kũruta maoni maitũ gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩrabundithirie thirikari mũno atĩ ndĩbataire kũhakana kana kũruta resources itagĩrĩire rĩrĩa na ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire tondũ Orokarau gĩthurano kĩu maratwarĩirwo projects nyingĩ na tene matiratwaragĩrwo ona rĩrĩa mũtigaire ararĩho gũtiĩ kuonekana projects ta icio koguo nĩ kuonania thirikari ĩthome atĩ to nginya irute indo nigetha maundu nigetha thirikari icagurwo thengi muno no akigwira kuma kuri muingi wa kaunti ya Nyeri ukiona na thomine githomo kinene na makiria kuri thirikari gukura ati to nginya ikorwo igitwara kana ikigeria kuhaka muingi nigetha makorwo magethuriro mundu wao na kuma gu kaunti ya Nyeri gicokio maro studio geto theuri wa Mbogo ngatho theuri ni undu wa riboti yo na uge wa aikari a Nyeri othe ni murakigwa marauga ni marathomire undu na ni marakitikia kwa ndagika ino na hihi Bishop ngwiyuragia hindi yo ngithikiriria riboti yo horo wegie Mount Kenya yatigwo hathiini wa uteti ndagika ino riu ni kuga Rigathi noe muthamaki wa gicigo gia gatagati gwiciria uria turonire guthurana ku kirathire kiama kia DCP kira kirungu rwa His Excellency Rigathi wa Gachagua kina uge munene muno na ihinda riri ni ihinda rikinyite andu akirima no maikare thi maranirie no ngenda kugania ati Rigathi wa Gachagua ena mugambo munene muno tondu ona tau hindi ya githurano muthenya ungi warumirire hindi ya guka gucokeria andu ngatho ni ndonire uria andu meyumiritie na njira nene muno ya kumwamukira koguo ni mundu yukitio na kayukio na njira nene muno na Annabel ngora wega wita muteti na wakiri Mount Kenya ni kuga riu tene ni ona turonire nginya kiama kia Jubilee matina gikorwo makiona kura nyingi marokire namba 3 na ni kuga riu thaici hau kabere andu ni marauga gatureterera uge wa president wa tene Uhuru Kenyatta auge tumenye kana hihi mekuruta wira na Gachagua thaici riu riera rihana atia ria gicigo giti kia Mount Kenya Gachagua niwe muthamaki Uramenya ona mutungatiri ni gutwira he handu Bibilia-ini twiragwo mbere ya Ngai ri ona miaka 1000 ihana gatari muthenya umwe riu mwena wote tiri tugaga ade nayo ni ta thiku no ikorwo miaka ta 1000 tondu hari maundu maingi muno mekikaga uteti-ini yes andu ni maraugaga ni metereire Mugathe Muigai wa Kenyatta heane direction no riu ri kuroka by election na by election niyo yahana teronania kiama kia Muigai wa Kenyatta gitire na hinya uria kiari naguo hau gabere joke juge bado Rigathi ndari araimira fiyo kuria githaka-ini undu uria DCP yahota kuonania ni ati mena capacity one ya gukorwo mari andu mebangite na andu mangi deliver riu kiria matigitie riu ni guthie ma confirmite whether or not mieri ino iroka kana wiki ici iroka ni mekuhota gu confirm that position riu nigeya tugikinya next year ukorwo ukiwika yes nima mwana wa kirima ni DCP iraiga the next couple of months nicio cigutwira otherwise thaici bado ri ndigiuga atime 100%. Alexander wewe ni uri kono kiririkane Jubilee ni maraikarire giti kiu na mareherio ni turaiguite andu makirwo Gachagua manyitane na Uhuru tumenye no riu uri aragia on behalf. Thank you bwana Geshimo kwe na maundu tuvatie turorie no ndomire kithungu ndoka confuse hate for Ruto and love for Gachagua maune maundu mairi ngurani ukaririkana kirima andu wa kirima umanire na Ruto mbere ya nginya Gachagua aume thirikari ri nienda uririkane undu ucio nginya mbere ya Gachagua auge no wa impeachwa andu wa Mount Kenya through Gen Z ya ugu tutirenda Ruto tumetoka so Gachagua joinire movement engo kutene kao kire kumiongerera vinya
So tutingiuga na finality ati Gachagua nike mutongoria wa Mount Kenya, no tumenye ati no ongerera vinya wake vaiuge ucio ati vaiuge wakuga riu nene hao tongoria andu a Mount Kenya Gachagua riu tugikara methari no ongerera mite yake na no aturorie ringi kundu ta Mount Kenya East kuria andu regwa makiuga kwina Kindiki kwina Ruku not common factor andu acio onthe ni ati mundu uria matarenda no current president koguo no wega tumirorie na njireo na ringi oguo wakiri auga muthenya umwe no cenje maundu mengi muno thiini wa siasa na Jubilee igitongorio ni president ifati wa kana president Uhuru Kenyatta ifati gukorwo igithoma maundu mariko haha riu ni ihinda rikinyu ukahire utobe tuikare thiru ngwiciria kindu kira Jubilee mavati gwika kindu kia mbere no nginya Uhuru Kenyatta avecane mwerekera na hata ina kuuma thakari avecana mwerekera ni tukumenya position ya Jubilee varere tondo athiete gukira na mbere uguo ukarodia Jubilee thaino thiine wa Kisii region ku ni kiama very strong na nikio ni ngia ni mosire MCS kadhaa thiine wa by elections icio iraikuo ni tondu mutongoria wa ku Matiang'i ne mumeru na akauga koguo mutongoria wa Jubilee thiine wa kirima Uhuru Kenyatta riria akaumira auge kiugo na ataina ku agitigagira ni vakoneka mwerekera urio vana Annabel githurano giki rege giatiga ndugu ya President William Ruto na ikari ya Mount Kenya ni araugaga ni njui uria twakiranire na ikari ya Mount Kenya ni njui uria gwicokia ndikwenda mundu kunyita guoko ni njui uria twaragia ya mutiga ha ndagika ino ndari handu hega uria arageria gwika ri ni kwihe hinya no uhoro wa ma ndari handu hega na gucokia ndugu iyo ondio kana ni gukuhotekeka tondu muikari wa Mount Kenya uria hana ri ni endete mundu urauga ni egwika na ageka na angikorwo ni ukurema kuhingia iyo amwirire ri ukerehe we mwenyewe ukamwira atiriri na ngahandu ha ni egwikate ni he kurema kana tutikuhota aiko ndakwite guhingia na mieri 6 tondu ni akendete gutwira horo wa mieri 6 munyongerere ngiki 6 koguo wira uyu ukuya ki mwaka mugima no nginya oguo ri nginya haria maybe aroraga mwena-ini wake akona no horo ucio ndukuhotekeka kuhinga ri ndarahia nona ndarahia etagirira nginya riria atindikwo ni andu mwena wa mung'ethaniro riu hindi iyo niguo ambagia kumera agatwirira horo wa mieri ingi 6 wa muikari wa Mount Kenya ndendete mundu waragia maheni na ona angikorwo hindi iyo really ti kuhenania urahenania ni gwitigira uretigira kumwira uria maundu mariri interpretation yake ikoragwo we ni kumuhenia uramuhenia koguo kumucokia haria mwari ati agwitikie ringi kana akuhe opportunity ingi koragwo wimira muritu muno na nikio wonaga maita maingi kwaja tungirora ite cia MP mwena wa Mount Kenya andu ingi mathiaga tamu iyo imwe ni andu anyinyi muno ukoraga makihingia ati tamu 2 kana 3 acio ni outliers koguo tha ici ri we ndari handu hega no uria wakiri Alexander bado auga ni tweherete he President Ruto we mbere ya Gachagua ni tweherete koguo ndirona ona atari amu impeach ni tweherete ho koguo ni ndirona uria angihota gucokia ndugu iyo na Archbishop kuria tukire nawe kiumia kihituku ni tuonire ndiukana mbeu njithi kuringana nawe wita observer na thutha wa gucera thiini wa ituo citiganite mbeu njithi thengia wa guka ndi marari na movement nene muno iretagwo tuko kadi na kindu ta kiu ndiuka ni turonire kaundu kana ucenjia wa kaundu kegie mbeu njithi kuona ni me serious no ria maraugaga hau kabere yeah, that is true. Tondu tau hindi yo turoga horo wa kugitira kura andu ethi muno nio mari kuo no ni hari undu umwe wa tugeire gutu discourage hanini tondu andu ethi tiingi muno mari na kura ona gukorwo ni makoretwo makiuga ni makwenda gucenjia uria wathani uhuana
andu ethĩ matiyumĩririe mũno gũikia kura nĩ tondũ aingĩ ao hihi matiarĩ na kura kana aingĩ matiyandĩkithĩtie kana hihi matikĩrĩ na ibandĩ. Koguo nĩ ihinda rĩega andũ ethĩ o ũguo makoretwo makiuga ũhoro wa kwenda gũcenjia bũrũri ũyũ kana kwenda gũtua matua nĩ magĩrĩirwo meyumagĩrie gĩthurano, na matingĩyumĩria gĩthurano-inĩ matoete kura. Koguo period ĩno nĩ magĩrĩirwo kuoya kura. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩrĩa mũheshimiwa witũ Kĩaraho arĩkirie kũhurũka, hĩndĩ ĩyo noguo voter registration yathia na mbere, no mũndũ akũrĩkia kwehera mawakiri no matwĩre voter registration thĩinĩ wa constituency ĩyo ĩrũgamaga hau. Koguo andũ aingĩ ethĩ mangĩendire gũikia kura thutha ũcio matiathire gũikia tondũ matiendekithĩtie. Koguo hau hena itemi andũ ethĩ mekwenda mateme rĩa kwaria na gwĩka. Thegio na ndĩrĩo harĩ we ũhoro wĩgiĩ nĩ tuonete o ta ũrĩa tũkugĩte Minister Ruko akiuga atĩ na nĩ rita rĩa kerĩ ngwĩciria akiuga atĩ Mount Kenya East na West rĩu tũrenda kũgayana East, ithuĩ nĩ tũkwĩikaria West, mwĩikarie kugayania kĩrĩma tikio ĩyo tiyo ũhoro wa kuga atĩ nĩ mekũhota kũwini mwena ũka kũwini mwena ũyũ. Ĩyo tiyo solution. Solution nĩ gwĩkĩra mũingĩ ũrĩa ũkwenda gwĩkĩrwo, no kũgayania kĩrĩma ĩyo tiyo solution ya kũrehe maũndũ ma gũcokereria mũingĩ. Ũndũ wa kerĩ, njuge andũ othe nĩ amwe, o kuga atĩ kĩrĩma East na West atĩ nĩ mekũgayanio hatirĩ tofauti tondũ kũndũ ta kaunti ya Nyandarua rĩ, kaunti ya Nyandarua kĩhumo kĩa andũ a Nyandarua rĩ, ũroka wakora he mũndũ wa Nyĩrĩ, he mũndũ wa Murang'a, he mũndũ wa Kiambu. Kũndũ ngiuga atĩ nĩwenda kũgayania kwĩrwo andũ a kuma na gũkũ makorwo me mwanya na makorwo me mwanya. Kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ gũcokia mwĩhoko kũrĩ mũingĩ, kĩu nĩkĩo kĩna bata, no tiguo nĩ kũgayania kĩrĩma. Annabel, we ndeto ĩno ũramĩona atĩa ĩgiĩ kũgayania kura ici na nĩ tũrakĩmenya harĩa ndeto ĩno ĩrorete? Narrative ĩrĩa makoretwo makĩgeria gũtindĩka nĩ rĩrĩ, atĩ rĩrĩa deputy arĩ mũndũ wa Mount Kenya West rĩ, tũtianegenaga atĩ rĩu tondũ deputy nĩ Kindiki na nĩ wa Mount Kenya East rĩ, rĩu tũkahana ta tũramaira. Ngauga narrative ĩyo ti yama, tondũ tofauti ya Kindiki na Gachagua nĩkĩ? Gachagua arĩ tigiti-inĩ wa president na tigiti ĩyo rĩ ndĩgayũkanagio. Sawa, nĩkĩo tũgĩthiĩ gũtika harĩa ballot paper-inĩ rĩ, ũrĩa ũrarũgama gĩtĩ gĩa president akoragwo abangĩtwo side by side na ũrĩa ũgũkorwo we deputy wake. Koguo Gachagua rĩ, Gachagua nĩ gũthurwo athurirwo nĩ andũ. Andũ arĩa othe mathire magĩkĩra tiki he Ruto, mekĩraga tiki bado he Gachagua. Gachagua arĩkia kũ impeachwo rĩ, Kindiki nĩ kũ appointwo. Appointirwo, ti gũthurwo. Hau nĩho tofauti ĩrokĩra, tondũ rĩrĩ mũndũ ũthurĩtwo rĩ, tuthiaga ballot-inĩ nĩkĩ? Tondũ hau nĩho mũteti kana mũtongoria ũrĩa wathurwo agĩaga kĩndũ gĩtagwo legitimacy, ĩgwĩtĩkĩrĩka nĩ mũingĩ. Koguo rĩ, tofauti nene gatagatĩ wa andũ aya erĩ nĩ atĩ ũmwe ena gwĩtĩkĩrĩka tondũ nĩ gũthurwo athurirwo nĩ andũ, no ũyũ ũngĩ rĩ nĩ kũheo aheirwo. Akorirwo harĩa rĩ, akĩrwo weo uka nĩ haragĩire gap. Koguo hatirĩ ũhoro wa bara gatagatĩ wa Mount Kenya West kana Mount Kenya East. Aca, bara nĩ atĩ ũmwe nĩ gũthurwo athurirwo, ũyũ ũngĩ ndathurirwo, na ona legitimacy yake rĩu nĩ ĩrarehe thĩna tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo nĩ arauga we eta deputy ena hinya ũcio wa gĩtĩ kĩu na nĩ ekũhota gũtongoria andũ a Mount Kenya rĩ, araremwo nĩ kũmobilize vote nĩkĩ? Alexander, we ndeto umĩte East na ndikĩũĩ ndeto ĩno ũramĩoya atĩa, o rĩrĩ nao ODM nĩ merĩga kuga tũrenda gĩturwa gĩkĩ kĩa deputy president. Mũkũgayania kĩrĩma hĩndĩ ĩrĩa nao angĩ marenda gĩturwa gĩkĩ kĩa deputy president? Na gĩcimo na kwĩra ũndũ ũrĩa wĩna andũ a Mount Kenya nĩ kwĩ mũndũ ũmwe na nĩ Keruto. Na kwe tũtugaga mũcerania na mũkũndũ akũndũ kagataguo, na ukitembea na bad company utakuwa bad company. So andũ aya ũraigua makiaria ndeto cia Mount Kenya East na West nĩ maici already matie na touch na andũ a East, na nĩ tondũ mũndũ ũrĩa mathiĩ nake ndarendeka na o rĩu makarega gwĩka atĩa kwendeka, na rĩu nĩ akũndũku. Na rĩu kĩrĩma gĩtingĩgaĩka nĩ ũndũ mũgerie ũkaririkana nginya kwanjĩria vĩndĩ ya Moi nĩ ũndũ wa mũgeriu guko ino nĩ history being repeated. Na watoguo muvunji auga andu ni ari amwe, na tukathie rainio ya kugania andu then tutirateithia tutirakura ta bururi. Kindu kiria kia bata ni
twirei andu atiriri wana wakorwa mutirenda mundu uyu tumenye twi andu amwe twakinya mbarotiri ni tugeka ate ni tugeka change iria turenda no titikuga twi ya mwena uyu na twi ya mwena uyu hapana aya onanda mundu wetirwo muciri Karori kuma kure mwena wa Baragwe arauga ngeithiria Bishop muno na ageni acio ndereti ni njega na andu matige kugayania mwena wa Kirima. Simon Keng'ori onaenda kuona najira ati direct ni njega tutige kugayania Kirima tha icio guo andu mathome kunyitana na heno ngi kunyandikire Steve konjiraga ati ohoro wigi IBC hau ni tukumahe tiki mathie makinyeire o hau ginyagia githurano kia mwaka okite na nturakigwa ru conversation iria iragithie na mbere tha ici due expectation ciaku Bishop riu kwambiriria haha uria mung'ethaniro orondo mwe na thirikari megukorwo makioya mundu akeingiria maguru make gicigo kia Mount Kenya tondu hau kabere nturonaga regi andu makiuga ati iyo ni paid for crowd kana nige kundi kirihire mathie mucemanio muna naki riu ni turonire Karau uria maundu maha gwicira ni maronire ati muingi wina mugambo na muingi wina thauti gukorwo andu ni marathie micemanio-ini taru korwo ni uronaga maundu maria marari thiini wa Karau mundu arekagira ngofia igiri na ngofia ithatu aigua o ni mucemanio wa UDA akaruta ngofia ici ingi agekira muhuko aigua ni mucemanio wa DCP akaruta muhuko agekira eno ingi aigua ni Jubilee akaruta muhuko agekira eno ingi na urekagira uguo ni tondu akiri uguthi kuona ni wega andu mathikiririe uri andu marenda ti horo wa kuga ati ringi ni kumahe mbeca kana kumakenia na njira eno kana njira iri ingi ni wega andu mathikiririe andu na gwiciria uria Karau kurekikire andu atongoria othe ni monete ati riu muingi hari ukinyite ni uhingukite maitho muingi ni uhingukite maitho riu ti haria andu magithia kwirwo kana kunengerwo mundu agatua matua andu ni mahingukite maitho undu uri ungi kindu kia kirangenirie muno ni kindu gitagwo unit kana urumwe uria ndironia thiini wa Karau andu mena urumwe umwe munene muno na uria andu maumirire uria andu maugaga ati tondu ni kwari na guoya ati kwi gunsi guka andu ni mekuhurwo gicimu gwikinya thaa 4 cia rucini nuthu ya andu ni maikitie kura thaa 4 koguo hindi yo thaa 4 wonaga gicanja magigiuka kura ciari mathanduku na uguo niguo andu mekondo meke tondu hau gatene andu maumagira thaa 8 andu makaumira hwaine niguo marathi guikia kura no ru thinashara kuri andu makinyite ituo cia guikia kura thaa 9 cia utuku gutahinguritwo uguo ni kuga atia andu mena urumwe na andu matuite matua Annabelle kuringana na ndirenda gutwara muno muhunjia horo wigiete ya gutetinya ndirenda kumutindika muno horo wigie uteti na Annabelle ngirora thiini wa gicigo giki horo wigie ni turonete nginyagia atongoria mwe aria mari thiini wa Kirima Megatu magikingira Linda Mwananchi ni turonete kuri na amwe matarenda ringi kunyitana na mwena uyu kukahana ta kwina githagatha gota matari hamwe riu tha ici conversation iria iguka matuko meguka igukorwo ihana atia conversation iria iguka ri hari conversation nditegucenjia conversation ya one time ni ndirona igicenjia sawa iyo ni guthi na mbere kiria gigucenjia ri riu tuge ni murugamo ru wa tetia ya yes ni turauga ni one time we no ndiragithie na tigiti wa kiama kiriko na ni hau niho ngukwiraga bado tutingiuga ati Gachagua niwe kingpin rukunguru rio riera-ini nginya ruga settle ri tutikamenya uria kandi hana wega okay na undu wa gatatu andu mena urumwe koguo mwisho wa uhoro ri uria mutungatirie kugite uhoro wa mugambo wa muingi mwisho wa uhoro wa Njiko nowe ukaheana direction auga kina nikio turenda kana andu mena mitugo hana uu andu track record yao ya kuruta wira ikoragwo hana uu acio nio turenda na koguo ciama ici nicio turona ciina ki ciina qualities icio ugo mundu wothe ugukora agibatara gitiri agaboco guthie ku wetha ciama icio na angekorwo mienendo yaku ndiratwarana na ya ciama icio ri ugakora wikite atia uthengetio na thie na mbere ku encourage andu tugie na urumwe ucio tondu
nĩ tũronire ũrĩa ũrekeire andũ a Olkalau gũtirĩ mũndũ ũĩ gĩcigo kĩanyu ta inyuĩ mũciarĩirwo kũu na mũkarererwo kũu kana inyuĩ mwathamĩire kũu na mũrutagĩra mawĩra manyu kũu atĩ no ũmenye mũndũ no agere ruti ĩno no maringĩre rũĩ harĩa na mũkaiga aca ona nĩ tũrenge mĩtĩ twĩke atĩa tũmaritũhĩrie wĩra nĩgetha matigoke gũtũthũkĩria mũthenya witũ tondũ ũcio warĩ mũthenya wao wa ku exercise their democratic right na nĩ matigĩrĩire nĩ ma exercise their democratic right koguo mũndũ ndagakũhenia atĩ we ta Mũkenya na kura yaku ĩmwe atĩ kura ĩyo ndĩrĩ na hinya tondũ kura yakwa na ya Gĩcimũ na ya Alexander na ya Mũtungatĩri ciaturanĩrio rĩ nĩ irĩ hinya na Wanjikũ ũthiĩ na mbere kwĩyũria we nĩkĩ ũrenda ũheane rĩu checklist yaku nĩyo ĩkera ateti kana nĩ mekũrũgama kana matikũrũgama tutige gwetagĩrĩra kureherwo manifesto ciukaga cithaka cithondeketwo wega muno marĩkia gũthurwo matiraruta wĩra we ukauga niĩ kĩrĩa ndĩrabatara nĩkĩ nĩ bara kana nĩ maĩ ithuĩ tũtironire Linda Mwananchi mararĩ Voi ũrĩa na microphone akamũria haya nĩ mũrakĩreherwo reri no gwa kahinda gaka nĩkĩ mũrabatara nĩ reri kana nĩ maĩ makauga nĩ maĩ nona nĩ kuga ũndũ ũcio ũgĩũka project ĩyo yũka gwĩkwo rĩ matioririo nĩkĩ marabatara kĩ gwa kahinda kau koguo nĩ very important ithuĩ icigo-inĩ citũ tũkoragwo tũkĩmenyaga nĩkĩ tũrabatara gwa kahinda gaka ũndũ immediate na nĩkĩ tũkwĩra mũteti witũ weterere ta mĩaka ĩngĩ ĩrĩ kana ĩtatũ tũga set direction na Alexander ũngĩrora ũguo Annabel ũrauga ũhoro wĩgiĩ priorities cia thirikari thaa ici nĩ tũronaga ma PS kabere magĩcera matũũra-inĩ makĩera mũikari wa Mount Kenya kaba gũikara thirikari-inĩ tondũ mawega mothe marauma thirikari-inĩ ĩkabagwo ĩrĩ njoku thaa ici ka thirikari ĩtamenyaga priority iria Wanjikũ arenda kindu kia mbere ni kwira bishop umeri mutiko na ma CS na ma PS na okuve riu ni mutigo mwe wa enga but gwe kindu pate nevo na thirikari ino kurega kuthikiriria andu uria marauga na ukarodia twambiririe na finance bill ya 2024 a Kenya wa vandu mari maya ugu finance bill ino ni iratuvinyiriria tutigane nayo tothi uvoro wa Ebola wa Kenya wakasema tutirenda ndui kampe yoko guko Kenya noti nginya wathikiriria miario ya mundu ta cabinet secretary wa health ni akithuri na kuga thirikari ni ikauri erenda turia mwe murenda kuonania ni marariganirwa nuri kwa mavere wira ucio mari na ni muikia wa kura na uri kuriganirwa mundu uria wakwandikire no icio no kwa gweteraga ukakuvute wira na for sure andu ni makuvuta wira ana ukeng'arithia ndagika ya mwiso na project tariu nginya undu ta gwetu Runyenjes project da ino contractor mararara njirari noti Mũkenya ni aramenya miaka ena ni mithiru uraiku miaka ena ino urauka konvinga metho nayo mbia icio ciaiku so tukithie na mbere no aturona Kenya makimenya ati ana maundu meko thaino mundu uyu ni njoi kerenda gwitu atia na umenya mundu ana gukunyanira Gĩcimũ kana mundu ana kuvenia akawa kuvenia koguo ana mundu ana kwanga kuthondekera njira ino acoke okenda ika mwiso athondeke vanini akwire riu ni nguka kuthiria ndakamithiria so Kenya ni mathie na makimenya ndeto yo na kuongerera varia muvunji augire ovoro wa andu anini gwikia kura na ayo Olkalau nani na ayo observer na kindu kiria naonire kinene muno ni ati aikia kura renge maumire ni ngiuga ni senior citizens na ni wega andu anini one mathi na mbere gwoca kura yes kwa ina challenge ya register kuvingwa note anacio maikuo tenge maumire andu anini mose kura makaumira na undu wingi bwana Gĩcimũ gwikia kiria yatethiria andu a Olkalau ni gwikia kura tene uguo arauga by the inya andu mahiaikia kura na ni kindu tubati kuthoma from Olkalau yes thagi muno turagithie na mbere na ndereti to thiini wa tabarira ya uge waku njitikirie twambe tuikirie ni undu wa matemo ma mohoro no ndiracokereria tugicokereria tugukorwo tukirikiriria wega thiini wa ikerekaria muthia muhunjia gitwira ohoro wegie itemi ria kanitha thiini wa githurano giki kingitwerekeire na ohoro wegie uteti Annabel Rodoma na Alexander ni ateti tugukorwo tukirora mwerekera riu wa kirima uria ugukorwo githie na mbere ndugathie kuraihu turacokereria
pragia Anupama niki nyuma ofisini ya Fahari Homes na ni hindi ndarikia kurihira broti iria ndirakwiraga ya Joska Guruni kuria mena broti njeru na already ni ciambitie kugurwo na no ndagika nini kuma ramine ino taito ina ritwa riakwa. Wow, Anupama ata wauga niku Joska Guruni Kagundo Road marendia 300 ma 30 cash kana 300 ma 90 bei ya installments hari urariha 70 deposit icio ingĩ ukariha na mĩeri 6. Site visit ni o muthenya na ungienda kumacerera ofisi yao ina ifasi ya Kamakis 3rd floor room T7 kana uhure thimu namba 0704 000 111. Maria tukuharĩrĩirie inoro miaraho aikari a Kiambaa Kiambu gũtetia mũmbunge wao nĩ gũkuruhana na ngũĩ cia Olkalau. Arutwo 10 a Gakoe Gatũndũ mararigitwo na nguraro thutha wa kũgũthwo nĩ ngari. Na wĩira gũtemanio igoti-inĩ wa ũrĩa Albert Ojwang oragirwo na mbica cia CCTV gĩbutwo. Andũ ingĩ ũngĩrora aria tuhotete gukorwo tukiandika guku ni ayuthi so aingĩ nĩ mokaga maki expect uyu ni urimi uria moyo wa kahua gukua ndo na mai macembe wira tocio no riu moka guku niguo moka makona haya kuhandira ni train gwikira yani wira wina giko gutire na ndaka na gutire kuriro wikahwa-ini. kwaga gutaũkwo nĩ watho ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhĩtia. Mwana ndarĩ consent yake koragwo na mũciari. Agĩkorwo nĩ wahikire kũndũ ciana ticio ona korwo nduokĩte na ciana na wokire ũgĩikara kuo na nĩ wahikire. Na nĩgetha we ũtige gũka kũrĩa tũrĩ ithuĩ tũke hau haku nja hakuhĩ nawe tũgũthomithie watho oro ũndũ ũmwe ũtaũkwo nĩ ihoto ciaku. Thĩinĩ wa Succession Act yugaga mũndũ wa mbere wa kũgaya indo cia mũndũ ũkuĩte nĩ mũndũ retwo kĩ spouse. Kĩũria kĩrĩa wĩ nakĩo ũkoria kwa mũhiano sakwĩgwo rĩ na nĩ njigĩte savings yakwa kũu rĩ savings yakwa ngacirikava atĩa. Mũndũ angĩkorwo nĩ anyitwo na nĩ ohwo mũndũ no ahanyũke igoti-inĩ gũthiĩ kũ-file divorce. Ithuĩ na mawakiri marĩa tũrĩ namo gũkũ tũgagũcokeria ũgataũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gĩaku. Every year menya kana sako nĩ ya renew license. Wĩna ground enough ya kũmũtiga angĩkorwo nĩ ohwo. Thĩinĩ wa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku na niĩ Kĩhara wa Mwangi njamba ya watho na kĩhoto. Twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na ndereti ĩgĩmaine na maũndũ marĩa tũrerutire namo kuma kũrĩa mwena wa Olkalau gĩthurano kĩnini ũrĩa gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2027 kĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩetererwo na njĩra nene. Kamau aranjĩra IEBC nĩ ĩrageririe na njĩra nene kuoguo mangĩkinyĩra o hau nĩ tũgakorwo tũkĩona atongoria a bata nake mũndũ wĩtagwo John wa Mwiki nawe ũranjĩra atĩ onawe nĩ ũrona IEBC nĩ ĩrageririe na njĩra nene na koguo mũingĩ ũkorwo na mwĩhoko no kura no nginya tũgacigitĩra. Haya ũcio ndeuga waku. Haya tũgĩcokereria Alexander thaa ici ũguo rĩngĩ nĩ mĩũngano rĩu ĩgũkorwo ĩhana atĩa ya atongoria Mount Kenya. Nĩ tũraiguaga mĩhuhu rĩngĩ kwĩna angĩ marenda kuma thirikari-inĩ nĩ mona nĩ gwathũka moke mwena ũyũ macagũrwo ningĩ macoke magũrwo. Hihi nĩ maũndũ nĩ drama irĩkũ tũgũkorwo tũkĩona kumania na rĩu ũguo tũgĩthiĩ na mbere? Thank you Gishimo. Tuthiĩte bara vetagwa Exodus. Exodus nĩ rĩrĩa Israeli maumaga kũrĩa Misiri tu Canaan. Mũvunja nĩ agũtwĩra. Rĩu thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya no kuona Exodus ĩrĩa ta ĩrĩa ya Evo 2022 ũkaririkana mheshimiwa ta Waigũrũ ai mũndũ wa BBI no twakuĩria gĩthurano on a ground akamba gwĩka kĩndũ gĩtagwo political survival mbere auke mwena ũrĩa wananchi marĩ magacoka gũcoka no tene mbugire njoi a Kenya nĩ tũkorwo twĩ metho mũndũ hana gũkunyanĩra no agagũkunyanĩra mũndũ wanarĩa na saitani no amakarĩa nake rĩngĩ
nembisi muvunji auga mundu avonoka no avonoke pio no te siasa ni ngorani so kiu ni kindu kia mbere tugukwa tukiona ati ni andu ni maukwa makiuma thirikari magioka mwena uyu uravana ta kwa we wa mwananchi undu wingi tukuona ni ati siasa cia block voting block iria cia ikua kwa ni Mount Kenya netigwa ivana wogo tigukora kwina ngorani nene wakora ne ukambani ikavotu tu ta ukambani na nivorona ginya mundu ta mutongoria ta Mudavadi na Wetangula riu maracokire ku wa Western tondo kuni kundu block ya na kovona nivore igwa ginya ndo tacio makiario voro wa ukabila uria wina andu wa Mount Kenya ukona ne hypocrisy tondo o maracoka kwao niki mararega kuthie kuringa siasa Luo Nyanza kana Coast niki koguo voting block icio no ikorwo hivyo na nguga kindu kingi tukuona bwana Geshimu ni tukuona new alliances kuringana na interests ya wana siasa not the basic thing ni ati no atukuona mwananchi wa Kenya ni akurimain mundu muge ni akona mutongoria na akona mundu wa maveni outright asenjie mwena kana ndaga asenjie so I think that is what we na Annabel gerora ne gukorwo na miario mingi muno makiria ona dio ona no kukinya handu wone nginya atongoria me thirikari ni mambia kuma na mundu akaingira handu na akauga ni akurugama maundu mariku urona ta me kuhanika thini wa season ino ni ngeithi ni urona ta gukorwo na ngeithi ngeithi citire ciaga koguo ndigwiciria ati no tuge tutiguciona rita riri kindu tutari sure no gukorwo kigeithio ri ungi no ngeithi ni gukorwo kuo no kindu nguria mundu ureita mu Kenya tukorwo twi macho kana uria tugaga ta andu anyinyi tukairada tondu riu hau hakinya ni ngeithi ri riu niwe na Ngai waku na ugi waku ukamenya mundu uyu akoragwo mundu muthemba muna koguo weka assessment yaku ugaki conclude kana ni mundu ugucenjia mithire yake kana iguthi na mbere na mitugo iria mumenyerete no hakwa nguga ndita mutongoria wa kiama kia Mwongozo Mpya Party tondu ni ukiugire ndio muteti ithui hakwa haito no twende kuona bururi uria andu marathura andu based on principles na values mundu track record yake turauga uyu tumuwi ta mundu wa kurutira andu wira atire kindu kia mundu akoragwo arite atire kindu kia mundu akoragwo yite na ti mundu wa kuhinyiriria andu acio riu ucio niguo murugamo witu na ona hoka hari candidates aitu nitugakorwo tugika vetting mundu wothe values ciake itara nyitana na ciake magitu ucio tutikwenda na hari mbeu njithi angikorwo we mundu munyinyi na ni ureririria kurugama giti metakia MCA kana mubunge na ni ciama nyingi ni cikoragwo cikira mbeu njithi mweherere uyu mukura kuru tondu ena besha ithui haitu ni turauga aca mundu wothe munyinyi urenda kurugama ni ugakorwo na enough space na opportunity kia maini gitu angikorwo ni ukagwa tondu andu agicigo giaku mauga aria mekia maini mauga aca ucio tiwe turendekete aheo tigiti no angikorwo andu agicigo giaku magakorwo makiuga uyu niwe turenda aheo tigiti kiama gutiri undu ngigeka gika respect murugamo andu agicigo kiu na tumuhe tigiti acoke athia karwirire na ari angi ithwe twi one term kabanjuge ma ithwe twi one term na ona andu makiugaga mungethaniro ithwe turauga mwatukorire mungethaniro tondu ithwe turi amwe aria tweheranire na Ruto kuma o kiambiriria koguo ni turahoya Kenya mutwamukire na moko meri na mugatuhe ndaika cia nyuigire ithatu tukamwariria horo wa kiama gitu nigetha tuone uria tugutwarana rugendo uyu hamwe tandu bururi uyu Archbishop tugithie na mbere ni tukuona ona ateti no meguthie na mbere kuhuthira kanitha kana gukorwo magiuka thiini wa makanitha magithie na mbere na gwetha mieke yo ya kwariria muingi thiini wa kanitha na no uremo kuhingiriria muteti tondu ni agiukire na ingira kanitha na ni agiukire ringi ateti ri kana atatu gwakirwo ageni aria meku hai mageithanie ndomiriri yaku kuri utongoria wa ateti aya tondu we ukirugamirire miena yothe kana ni mwena wa mungethaniro kana ni mwena wa thirikari we ukirugamirire miena yothe asante sana na ngwitiga gira ndukanjuri ndo wa mwena uriku no mani atiriri ni ta mutungatirire ndo wa tamu ciothe
tondu mandiko matwiraga Ngai ari kuo kwena ne agakorwo ari kuo koguo ihoya riakwa ni bururi unyitane bururi ugie na thayo thutha 2027 aria magakorwo mari utongoria-ini no tugathi na mbere kumatungata njuge atiriri otoguo uga ateti moko magiuka makanitha-ini tondu maturite mokite ihoya riakwa ni kuri atungatiri tumenyerere kigongona kia Ngai tondu kigongona kia Ngai giticenjagia thirikari nĩ cenjagia atongoria nĩ macenjagia ona nene nĩ cenjagia no kigongona giticenjagia tumenyerere kigongona kĩa Ngai tutikae gũkĩhaka gĩko nĩ tondũ wa siasa no arĩa moka kanitha-inĩ tukamahe mweke marĩria andũ no tukagĩa na ũndũ wa kũmarĩria tondu mũthenya ũrĩa mũndũ oka thĩinĩ wa kigongona gĩaku kanitha ĩyo Ngai nowe ehokeire na Kristiano arĩa mokĩte kanitha matiko mayuka kuigua siasa tondu koni siasa mendaga mangithike wanja guthikiriria moka kuigua kigo kia Ngai koguo ria ateti moka kanitha tukeye na mieke ya kumariria noguo niguo tukoetwo tugika tukamera kiria tukwenda ni muhunjie thayo na mugie na undu wa gucokaniria bururi uyu witu tondu after 2027 Kenya no twende kuona rugamite na no twende Kenya ithie na mbere kaundu karia mundu areka gakorwo gagithie na mbere taugo hegereka no kuria gwitu karau riria turagire na undu wa gwika by election kindu kimwe twekire ni twathungukire thiini wa constitutions yothe tugithi kwariria mishamanio ya thayo na twathire thiini wa ward ciothe ithano tugithondeka mishamanio minene muno iria twarehaga atungatiri hamwe kumariria na kumaruta uria mangihunjia thayo undu wa keri ni twetaga atongoria ciama ici tau oko ni mushamanio ta thiini wa ward imwe tugeta kiama giki gukungi tugeta kiama giki tondu nao ni twenda kumariria turita kanitha kumera siasa iria mureka mumenye siasa ni ithiraga na turameraga mweri 17 karau igakorwo irio karau na no karau koguo ni twagie na undu cio kumariria undu uria ungi kanitha gigukorwo egika ni undu wa mahoya tondu mahoya mandiko ma Ngai maugaga bururi unyitagirwo ni mahoya tugie na undu wa guthi na mbere tukihoyaga twereteire githurano giki kiroka na tondu andu akarau ni moi ni turathondekire mahoya kuria karau tugithi kundu gitagwo Tumaini tugithi kundu gitagwo Ngorika tukigana mahoya tutigatithie kuhoya ni tondu o uguo raigua ateti aya mararia kiria tungimanyitirira nakio na ndie ria tungimekirira kana break ria tungimekirira no kumetanira kwi Ngai Alexander andi we mbeũ njithi ndũmĩrĩri yaku kũrĩ mbeũ njithi tũgĩerekera thĩinĩ wa gĩthurano nĩ tũronire kũrĩa Karau ũrarĩ kuona ũrakiona ũrĩa maũndũ maraikarĩte ndũmĩrĩri yaku kũrĩ mbeũ njithi aya na arĩa mokaga na kĩũrugarĩ gĩgacoka gĩgathira thutha wa kahinda magoka na kĩngĩ rĩu mararĩ na gĩkĩ gĩa kura tuko kandi kĩrathira nakĩo ndiũĩ megũka na kĩrĩkũ kĩngĩ nginyagia aciari ao makaga kũmetĩkia hihi no magacagũrana kweli. Well, thank you bwana Gishimo. So kwe andu anini kindu kia mbere tumenye bururi wagira ni twe na much to gain from it na bururi wathuka ni twe na much to lose from it. So no anginya tukorwo twe process ile ya kuthondeka bururi uyu na I'm happy ni twambitie kindu kia mbere ni twambitie na 24 finance bill na tigane urugari ucio wa ivau tekwa undu ucio ungiavotekekire na kuregwika kwina undu mwega kana kwina kindu gia gucenjia thiini wa bururi kindu gia kairi andu anini ni mosekura na mahakikisha ati ni makaumira kuthurana na makathurana tene matikathi mathimire mauge twetererete thaa 10 nigetha ati makoro mavangwa apana kindu gia kathatu andu anini ni merugamie itiri icio cia siasa na wavau no angwete ati andu anini marugama ni mavewe nafasi taru ni turonire kuria Ol Kalou mwanake munini Senator Medhu very young person 34 years aravotire go coordinate siasa icio na nginya avota ku deliver gigitungati na ni turona nginya andu anini ni andu mena musimamo ni andu mana anokaroria andu anini matigirwe for example na Gachagua andu aria matigirwe na Gachagua mai andu anini the young tax tukaroria senator wa Kiambu kona ni andu anini twina musimamo twaugwa neava na wavau no wega kuga ati anani ni mundu munini bwana Gishimo ni raugire nengwetia giti kia Munjumbe Runyenjes constituency nigetha nani ngoro ne part ya process ino ya gucenjia bururi mundu atangie no tugithiite tukirikagie wega o kahora uhoro wigie mbeũ njithi muno makiria itemi riao thiini wa githurano kia mwaka uyu ungi uroka
Mbeũ njĩthĩ nĩo aingĩ mũno bũrũri ũyũ. Koguo mbeũ njĩthĩ mangĩ decide next year nĩ makeyumĩria na mauge ũyũ nĩwe ũgakorwo candidate witũ, no othe mamũhe kura, ũcio nĩwe ũkahota. No mbeũ njĩthĩ tũtingĩhota gũikia kura angĩkorwo tũthiĩte tũgeka atĩa tũkeyandĩkithia na IEBC. Koguo kĩrĩa ngũhoya mbeũ njĩthĩ mwĩtware harĩ IEBC constituency office yanyu kana IEBC office ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe wĩyandĩkithie ta mũikia wa kura. Na aciari nao to kugaga atĩ mbeũ njĩthĩ no kwaria no hatirĩ ũndũ mareka matiroya kura. Mbeũ njĩthĩ amwe no maranege na ũhoro wa unemployment matirĩ mawĩra. Koguo angĩkorwo no mũhote kũnyitana ta aciari makanitha-inĩ na matũũra-inĩ mũkauga aya Monday kana Tuesday tũramarĩhĩra ngari othe maingĩre ngari ĩyo mathiĩ kwĩ IEBC meyandĩkithie macokio kũ gũkũ itũũra-inĩ kana kanitha-inĩ rĩ mũgũkorwo mũmateithĩtie handũ hanene mũno. Mũtigĩrĩre o mũndũ nĩeka atĩa nĩoya kura yake nĩgetha mũthenya ũcio rĩ akahota gũkorwo na uge wake. Na mũikare mũkĩmaririkanagia o ũrĩa tugire kura yaku wahota kũmĩrora ĩmwe ũmĩire no ciaturanĩrwo ciĩna uge mũnene mũno na cina hinya mũingĩ mũno. Koguo mũgatigĩrĩra nĩ maima na nĩ mathiĩ gwĩka atĩa gũikia kura. Kana araikĩria mũndũ ũrĩa we ũrenda kana araikĩria mũndũ we tiga we mũciari wake ũrenda kana we ũrĩa we na arata ake marenda rĩ utigĩrĩre nĩ meka atĩa nĩ mathiĩ gũikia kura atĩ maheo wĩra ta goons nĩ ateti makona mathako ma gũikia kura. Hau rĩu nĩho tũraria ũhoro wa rĩrĩ na nĩ ngwĩciria nĩ rita rĩa gatatũ ngũgweta ũhoro ũyũ haha principles na values. We ũrie we ta mwanake kana mũirĩtu wa gĩcigo kĩu na wa bũrũri ũyũ rĩ ũrenda bũrũri ũhana atĩa. Tondũ angĩkorwo ũrenda bũrũri wĩna thayũ atĩ ũrĩa we ũkũhota kuma kwanyu ũthiĩ kũrĩa guothe ũrathiĩ na ũcoke mũciĩ kwanyu ũtarĩ mũtihie ũtarĩ mũhũre rithathi kana ndũgacoke wĩ ithandũkũ-inĩ rĩ no nginya gũkorwo na security. Koguo security ĩyo rĩ ĩkwambĩrĩria na niĩ nawe atĩ mũndũ nĩ egũka na magana macio mau matano nĩ egũka na ngiri ĩyo ĩmwe nĩ egũka na magana macio mau merĩ nĩ egũka na thimbo akũhe akwĩre ũthiĩ ũkahũre arata aku na aciari anyu no kamwĩra aca. Tiga ithuĩ enyewe tũregire hatirĩ ũndũ tũgwĩka atĩa hatirĩ ũndũ tũngĩhota kũrũa na ũhoro ũcio wa goonism. No na tũkiugaga goonism rĩ tũtikariganĩrwo bado harĩ thigari cirahũthĩrwo harĩ ũhoro ũcio. Koguo yuthi no marege mbeũ njĩthĩ no marege na bado thigari ciũke gwĩka atĩa kũruta wĩra ũcio. Na tofauti ya mbeũ njĩthĩ na thigari nĩ rĩrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ekũheo banga kana thimbu no mũthigari ena mũcinga. Damage ĩrĩa mũcinga na rithathi ĩngĩhota gwĩka ndũngĩ compare na ici cia thimbu nake. Koguo aya no marege ũhoro ũyũ naguo mwena ũyũ ũngĩ tũkorwo nĩtũreka atĩa nĩtũragwa kĩgeranio. Koguo nĩkĩo ndĩrauga twĩthuthurie na twĩke mĩcemanio o ta ĩyo mũtungatĩri arauga nĩ marekaga kũrĩa itũũra-inĩ o magĩka mĩcemanio ya gũtũhoera na gũtũririkania maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka ta akristiano rĩ na ithuĩ tũgakorwo tũgĩka mĩcemanio ta aikari a icigo ici tũkeyũria atĩrĩrĩ turenda gũkũ twĩtaga mũciĩ gukorwo gwĩ kũndũ kũhana atĩa. Mũico wa ũhoro twarĩkania na gĩthurano gĩkĩ rĩ gũkũ turenda gũkorwo tũgĩũkĩra gũthiĩ na mbere na mawĩra maitũ kana turenda gũkĩra tũkiugaga mbuna tũkĩrĩraga tondũ ciara citũ nĩ oragirwo kana harĩa aciari moragirwo kana matihio. So that decision no ithuĩ tũngĩka atĩa tũngĩhota kwĩmĩkĩra. Mũhunjia ciugo ciaku cia mũthia tũkĩrĩkia. Ndenda nyambe nyongerere ũrĩa aria wenzangu mauga na njarĩrie andũ ethĩ ndĩmere atĩrĩrĩ mahinda maingĩ andũ ethĩ nĩ matũmagĩrwo mũno nĩ ateti na njĩra ya gũkorwo toguo tũraigua goons na kĩ tondũ thĩinĩ wa ikundi icio rĩ nĩ hinya mũno ũkĩona mũndũ wa mĩaka 50 mĩaka 60 agĩtũmĩrwo nĩ tondũ nĩ agĩkinyĩtie mĩaka ĩrĩa nginya ihenya ndangĩhota. Njĩra andũ ethĩ ndĩmere atĩrĩrĩ matua maingĩ marĩa matuagwo nĩ andũ arĩa akũrũ mũno rĩ kana andũ arĩa mena mĩaka aciari na kĩrĩ angĩ matua makĩenda kũgitĩra kĩrĩa mena kĩo. No wewe mũndũ mwĩthĩ rĩ nĩ gũcaria ũracaria na gũcaria gwaku no ume haha ũthiĩ Embu ũthiĩ ũgacarie no ume haha ũthiĩ Gĩthumo ũgacarie. Tũnyite bũrũri witũ na tũtigetĩkĩre gũtũmĩrwo nĩ ateti tondũ mũteti egũgũtũmĩra ũmũthĩ agũtũmĩre rũciũ anyita kĩrĩa arenda
akurekie taru hindi no siasa ni rathire kuria Karau yuthi aria maratumagirwo tha icio hiyo na ngihurira muteti thimu ndangioya undu wa gatatu njurie andu ethi riria murathie kumira kana gutumirwo no nyende urie muteti ucio to ti mwanake tawe ri ti mundu mwithi tawe ri ena mwanake ena muiritu mwana wake na muiritu wake ri ageregete gukorwo egikundi-ini kiu kumutumira na njira iriku koguo mundu mwithi riria murerwo mumire bara kana riria murenda gutumirwo tamba urie muteti ucio atiriri muruguo ri kana mwari guo ri niki kiratuma gukorwo haha agiuka gwika mitugo ria murenda twike so andu ethi mutige gutumirwo tondu muturiro wanyu wina bata muno na rucio rwanyu ni rwega na watongoria ndimere atiriri andu aya ethi ri umani ati angi ni mathomete muno taru kuria gwitu Karau kuria andu mari ginya na madigiri angi na wangi hi matikionete miaka ya guthoma tuthondeke environment thini wa constitutions izi cito uria andu ethi mangihota hi kuiga biashara na waria mena biashara okoneta county government makorwo na environment njega iria andu ethi mangihota kuruta mawira na waria hi matonire githomo ri kwina TVET na ki handu kumunengira magana meri akanywe njohi ri nduthi hau TVET mutware athome kana mutware polytechnic mundu ucio agia na kothi ri muturu wake ni ugucenjia gukira kumutumira tondu kumutumira umuthi siasa yathira group ici irathondekwo ri to siasa ni gukinya muthia group ici irathondekwo ri igathie ku rucio ikambiria kunyarira andu a biashara ikambiria kunyarira andu a micii ona ye muteti no ikanjira gukunyarira tondu gutura na muthigari he muthenya ugakorwo i muraia wa kawaida tani makambia kumetia seji Egi Alexander wagicoko geithia andu a Runyenjes muno ndakena muno na undu mwe nawe Annabel geithia andu a kuria mwena wa Kabete mauga ni twacira wega. Thank you. Muno nigumwita ihinda ringi nigetha tuthie na mbere o tukiaragiria muingi wa bururi wa Kenya. Ni ngatho ni undu wa ndumiriri nyingi muno makiria iria ndagikorwo gitumirwo. Egio Jackie ona no kukiroragira ripoti eno Jacinta nawe ni ukwiroragira wi kuria mwena wa Thika Road ndona mundu etagwo Kioko kuma kuria mena wa Ruiru nake ni kwiroragira tafarira ya uge waku Christopher ngatho muno makiria no gucithoma na ihenya. Alex kuma kuria mena wa Mwea ni ngatho muno makiria. Kigo naenda kuona Martin no kwiroragira thiini wa ndeto eno na ningi he mundu auga uhoro wigie IDs IBC ni mabatie kana IBC thirikari ni ibatie gukorwo ikimurika muno uhoro wigie ifade kuri aria maragithie na mbere na gucioya. Thegio Kamau kuma kuria mena wa Nyeri kuma biashara sako de mwega muno tuyumiririe maundu matimega bururi-ini wa Kenya. Thegio muno makiria ni undu wa ripoti icio. Haya niguo maundu magikarite tugukinyia hau tafarira ya uge waku mururu wa Inooro TV ndumiriri nyingi muno makiria ciegemaine na maundu maria andu maragithomire kuma kuria githurano-ini kia mwena wa Olkarau gagucokeria ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura muthenya wa umuthi. Uge waku uthiaga na mbere o muthenya kwambiriria thaa 5 nginyagia thaa 7 muthenya wa rucio mwena mucoki rondu mwena wa Boy niwe mugagikorwo mukiri nake no kwa ndagika ino ugie na miarahoko miega mohoro ma Inooro thaa 7 ni maracokereria ndagika itari kunene na kiumia kiega kirathime. Ni njitagwo Gicimo Joseph.